Tũrĩa tũnini twa ciana mũtitũ wakwa ndũkanage mĩtĩ mĩrũngarũ nyinago atĩa no ũngĩ ngaria rũthiomi rwakwa ngenete nyinago no ũngĩ ngaria rũthiomi rwakwa ngenete. Ceceni hakuhĩ nawe. Mwarĩ witũ ũgĩthakathakĩra rũgongo no gũthenguo tondũ kĩanda nĩ kĩa mwene mbũri nyinago atĩa no ũngĩ ngaria rũthiomi rwakwa ngenete nyinago no ũngĩ ngaria rũthiomi rwakwa ngenete. Magi Waithera wa Mĩtũgo. Mũciĩ watu Ũgĩ Binoro. Wa maitũ. Ceceni hakuhĩ nawe. We warĩkũ ngĩruta kwaria gĩkũyũ kĩega na ũĩ thiomi cia nyakerũ twendagĩrio mbeca nyinago atĩa no ũngĩ ngaria rũthiomi rwakwa ngenete nyinago no ũngĩ ngaria rũthiomi rwakwa ngenete nyinago no ũngĩ ngaria rũthiomi rwakwa ngenete nyinago no ũngĩ ngaria rũthiomi rwakwa ngenete. Zambe nanga. Nĩ kaba maitũ na ũindo wake kaba batema na wega wake kara kara kara. Zala na lolendo mpona lokota na yo Kariuki wa Ndegwa sauti kubwa Njoroge wa Ndondoi Windstorm Studios. Ceceni hakuhĩ nawe. Njĩtagwo Nyonjoro kana broker na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathĩra ĩni. Rũti rwĩmbo ngũina nĩ karũgano ngũheana na ciugo ciumaga ngoro-inĩ ya maitũ witũ mũtumia ũtarĩ wanogio kana kairio ngoro nĩ ithuĩ atũire tũmagĩrĩria no tũkoimĩra mami ndiga gũtengũra wĩ Ngai yakwa ya kerĩ hoyagĩrwo tũre mũno na ũgima mwega harĩa mĩrimũ ĩkĩgerera Ngai ainge gacĩra kau tũtũre matukũ maingĩ tũkuonage tũgakena mami ĩ. Maciarire na ũkĩndera ngĩgĩa na mũthingi mwega menya gwĩtigĩra Ngai na gũtĩa andũ ona mathĩna maingĩha kũmeno na kũnyũrũrio matwĩraga tũtane igũrũ twĩhoke o Ngai mami ndiga gũtengũra wĩ Ngai yakwa ya kerĩ hoyagĩrwo tũre mũno na ũgima mwega harĩa mĩrimũ ĩkĩgerera Ngai ainge gacĩra kau tũtũre matukũ maingĩ tũkuonage tũgakena mami ĩ. Martin Mugo Mithanĩria Amazing Stone Kware ngũroraga ũmũthĩ ngakena mami ngona riri wa Ngai mathĩna maingĩ ũgereire ũgĩtũrera mathiaga ng'ongo na ng'ongo mami ũgĩcaria kĩbarũa twaruta wĩra tũkarĩhwo na irio cia kũrĩa mami ndiga gũtengũra Ngai yakwa ya kerĩ hoyagĩrwo tũre mũno na ũgima mwega harĩa mĩrimũ ĩkĩgerera Ngai ainge gacĩra kau tũtũre Tũtũre matukũ maingĩ tũkuonage tũgakena mami ĩna inyuĩ ciana cia mami tũcokerie Ngai ngatho tondũ mahoya ma mami Ngai nĩacoketie. Reke akenagĩre gũciara tũmũigage na riri na warĩa manatũcambia mamuonage makona Ngai. Mami ndiga gũtengũra we Ngai yakwa ya kerĩ hoyagĩrwo tũre mũno na ũgima mwega harĩa mĩrimũ ĩngĩgerera Ngai ahinge gacĩra kau tũtũre matukũ maingĩ tũkuonage tũgakena mami. Kĩndĩkĩ maitũ ingĩkũhe haneta ndacokia ngatho tiga ngũciare ngũrere na ngũthomithie take ũrĩa ũrĩ na mũciari ũgakĩmũrore wega enda kĩrathimo kiumanaga na mũciĩ. Mami ndiga gũtengũra nĩ Ngai yakwa ya kerĩ hoyagĩrwo tũre mũno na ũgima mwega harĩa mĩrimũ ĩngĩgerera Ngai ahinge gacĩra kau tũtũre matukũ maingĩ tũkuonage tũgakena mami. Ga gathe gathenge mũndũ mũirũ ciana cia maitũ mũrĩithi wa kwĩrũ. Studio 56 Matu Matu. Yvonne Fashion Mama T Mama watoto. Alright, thank you so much. Mũndũ ndagĩtarĩ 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 Eddie Gathinge. Rwĩmbo rũhoreru mũno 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 makĩria rĩtagwo mami. Thahingũra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. How are you doing? Ũgĩkĩoka wĩ fiti na wĩna thayũ mũingĩ mũno makĩria. Twĩ haha na mũndũ wĩtwo Kairĩtu Gakenia. How are you doing Kairĩtu? Niko fiti sana. Uko fiti? Mr. Njomo wa Nyathira. Na kuona na furahi kabisa. Ngai nĩ agĩka wega. Yes. Atũma tuonane rĩngĩ. Oro rĩu tũrarĩ haha siku zinaenda kabisa. Na ngwĩhoka onawe wĩ thayũ. Niĩ ndĩ fiti. Ehe. Na siwezi complain. Yeah. Na gũtuĩka maũndũ mangĩ na makĩhanĩkaga. Nĩguo, nĩguo. Lakini yote lazima tuifanye, au sio? Ni hii baridi. Ni baridi inaleta Hii baridi si mchezo. Inaita segemnege. Ndĩrarĩ handũ hetagwo Maragwa ĩ. Yes. Tũngĩkiuga atĩ tũnyihie hwaĩ tũrĩe kanyama ka ngũrwe. Let me tell you. Ũgĩthiĩ gũkinya nyũmba ũraigua gĩthũri ona ti ta wĩna gĩthũri. Kabaridi kadogo tu ka usiku karaingĩra na ciana ciake. Ikagabata drum. Ndakwĩra but tutang'ang'ana andũ manyue maĩ mahiũ. Lazima. Na andũ arĩa magakorwo makuhĩrĩirie indo ciĩtagwo rĩrĩ by the way Nyathira ndũĩ. Ndũĩ ndĩ wa Nyandarua. Kũrĩ na mũtĩ wĩtagwo blue gum. Blue gum nĩguo mũbaũ. Aca. Nĩ mũbaũ. Blue gum nĩ mũbaũ? Mũbaũ, yes. Okay. Ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnyoroku kĩũndũ bani. Ĩ, mũmũ mũno. Na kwĩ angĩ mamwĩtaga mũnyua maĩ. No, noguo, yes, mũnyua maĩ. Ũcio katarĩ guo ndawa ya heho. I promise you, ona ũngĩka research. Guota. Ĩhĩ. Ũgwĩka atĩrĩrĩ, tũmahuti tũtũ tũmĩcacana kidogo rĩ, twatherũkagia tarĩ gĩtheri. Oh, sure. Yeah. Ndagĩtarĩ wa mĩtĩ. Rĩu miti shamba. Miti ni dawa. Actually icio nĩcio ciatũmire tũ survive Nyandarua. Watherũkia mũgekunĩkĩra. Mũrutĩte nguo cia na igũrũ. Inyuothe hamwe. Eni, mũgũtinda Mabani. mũgĩtherũkia o aca. Onake nĩ mekaga na ũhoro ũcio na mũtumia wake. No rĩu ithuĩ ciana twagĩturanĩrwo. Hĩndĩ ĩyo ndikĩrĩ kairĩtu ona gũkũ nĩ kĩrĩa nĩ tũkiumĩtie kĩrĩa. Tũretha andũ. By the way, blue gum rĩ, Ah. ũgetha mahuti matarĩ makũrũ mũno, ũgatherũkia. Mũcacana. Ĩĩ, makahana black, matherũka, mũkaingĩra kĩmũrĩngĩti-inĩ, mũkahuhia kũu ĩ, nawe homa kana gĩthũri nĩ kugĩra bye bye. Wĩnamo. Rĩu no ngũtwarire boyman. Ũguo nĩguo ngũthiĩ gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Thiĩ wĩke ũguo na nĩ ũgũteithĩka. Yes. Tondũ heho ĩrĩa ĩ gũkũ thaa ici ti njega. Kakĩbua kidogo kana nileta juu. Don't worry. Eh, na mũthenya wa juma bado no kandindĩkĩte ngwĩciria mĩaka yakwa nĩ arathiĩ kĩrega maũndũ ma Aca ti mĩaka, eh, gũtirĩ kwĩtĩkĩra gũkũra. Mĩaka 40 Ũngiga rĩrĩa ũgakinya 70. Ngĩtigĩtie 24. Wĩna gathabarĩ ti wangu, wĩna gathabarĩ thaa ici no kwĩjiangalia. Yes. Na angĩkorwo hakĩrĩ na arata aku ama rĩ, eh, nĩ magĩthondeke kajinja na katunguu saumu hau ũguo nja. Lazima. Na mekĩre gacukari kani kahani. Aha, cukari ti mwega, kaba kaũkĩ. Kaũkĩ nĩ ndarigia na kahani. Na no ĩkĩrĩte rangi wa ngoikoni. Ĩkĩrĩte we mwĩna ng'ang'a rĩ, we mwĩna ng'ang'a mwĩkĩrĩte rangi wa ngoikoni, mwana kĩama kĩho nĩkĩra ũko ndamaka. Yai. Nĩguo kamũbangĩte atĩa, kamũbangĩte atĩa mena mũndũ ũgwĩtwo Father Bungu? Oh my God, ona ndingĩ notice ũndũ ũcio. Nĩ ngoikoni kandũ yellow ĩtagwo ngoikoni. Nĩguo ndarigwo ngoikoni rĩ. Ngoikoni nĩ yellow. Okay. Mwĩna ngoikoni. Hey, au no aniweza, ona ndigwĩcirĩtie kĩama. Toka haha, toka haha Father Bungu, mũhũrwo mbica. Tũikare ya ngoikoni. Tuone mũrũgamo wanyu. Na he rwĩmbo rwaina ũngĩ arorire ikokoina o ngoikoni. Mahũre mbica. Wow. Ndũkanjĩkĩre hau. Actually ona niĩ ũhoro ũcio wa Wahũrwo mbica. Sawa, no nawe haha ma Na thutha handĩkĩtwo atĩa? Ũyũ nĩ gũtũbutithia. Mũrũgamo wa ceceni. Tiga ũguo, ĩĩ. Rĩu ũrauga ũguo kũrora haha he mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ, atĩ ndĩ wa one term kana two term, nĩ tema politics ndiendaga. Yeah, that's true. No aranjĩrire atĩ shape yakwa nĩ ĩrauga kũrĩa ndĩ. Rĩu rĩ, Otherwise nĩ ũrageithirio mũno. Ĩ mũgĩkũnjo. Okorwo nĩ size ya mĩĩrĩ rĩu ũkũhĩtana. Tũrute ũrĩa twandĩkĩirwo. Yes, na no ũrakĩiguire he maũndũ nĩ marathũkanire kũrĩa ũguo rĩ, Obadi ndarakĩrirwe guilty. Obadi. Yeah. Ũndũ wa Sharon. Ĩni. Citiranĩrĩrwo. We ĩĩ nĩ kwanĩrwo tondũ cirakĩrirwo kĩng'ang'a-inĩ. Kamaka nĩ ũru mũno kĩohwo ũkũrũ-inĩ. No, it's a relief from the family, I think, tondũ Kĩhoto gĩa bara nĩ kĩronekanire. Ĩĩ, ti kaũndũ kega kakĩhanĩkire. Mũndũ agĩka maũndũ mangĩ rĩ, nĩ batiĩ kwĩmenya. Ĩĩ ni no ũkamenya nĩ a ũracera nao, tondũ hau he mũndũ wathimĩkana nĩ ũndũ wa icera. Nĩ mĩjeshi. Eh, no Ngai akĩrĩ Ũkũrũ-inĩ ta njĩra mĩaka yake nĩ thoni. Eh, rĩu nĩ thoni tondũ No ti ndangĩcoka thoni. thutha. No ti thoni tondũ kĩo nĩ ũguo. Kĩoha rĩ, nĩ wakorwo karĩina. Ndakwĩra. Nĩ hau tupige show, si ndio? Kabisa. Saa 8 imebakisha dakika ngapi? Eh, sahi ni saa 8 na 27. Saa 8 imebakisha dakika ngapi? Saa 8 imepitisha dakika 10, dakika 27. Imebakisha. Imepitisha. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Kairĩtu gakenia nĩ ndacoko rĩngĩ thutha wa gwĩkĩra kamini kanini kĩhĩta na hinya atĩ nĩ ngwĩanĩka ndĩna mĩrĩro nĩguo njone tĩri ngĩhĩtũkwo na niĩ ta karũheni. Kau kamwana ma nĩkaheire mwana kiwe ngũkera atĩa na ndirenda Canjama kabandere mwana rĩrĩa kaneneha anjũrire nũ kamwĩra ma yothe kaba kwaria ma ngoro ĩhone. Social media ndarĩkia kwĩandĩka kĩririkanire mationagio ndirũrie kamwana kanini gagĩũka na mawara atĩ bĩa nĩyora ndĩkaea kũrara nyingĩ kahosti ũmũndũ wĩ bata. Kau kamwana ma nĩkaheire mwana ngukera atia na ndirende canjama kabandere mwana rĩrĩa kaneneha anjũrire ndũ kamwĩra ma yothe kaba kwaria ma ngoro ĩhone. Tokoma thaa ithatũ ngĩũkĩra ndĩ mũritũ ndaenirio ta mwana ngĩrathimwo na mwana ĩtagwo kairĩtu rĩu njĩtagwo nyina nyina wa mũndũ single mother. Kau kamwana ma nĩkaheire mwana ndiũĩ ngũkera atĩa na ndirende canjama kabandere mwana rĩrĩa kaneneha anjũrire nũ kamwĩra ma yothe kaba kwaria ma ngoro ĩhone. Mwana itarĩ macitresi ndikĩmena mwana mwana nĩ innocent ndĩrathĩra ndoiga no ngũtobora thomithie mwana arĩa nyone hupe. Kau kamwana ma nĩkaheire mwana ndiũĩ ngũkera atĩa na ndirende canjama kabandere mwana rĩrĩa kaneneha anjũrire ndũ ngamwĩra ma yothe kaba kwaria ma ngoro ĩhone. Joy wa Macharia Yohana producer Chabu. Kaba kwaria ma ngoro kĩhone. Njamiria itũra nĩ mĩtugo mĩũru. Nyũmba yakwa gĩtua kũndingi ya mapenzi. Ngĩkua rũni wĩra-inĩ ngĩkũigĩra nduka marioni. Tũgemwaria na arata akwa ũkĩgunwo nĩkĩ? Gĩkwa waigire mũcari ũrutagwo ndũgũ-inĩ. Ũkĩrigwo tiga icera waiga nĩ wamenwo marioni. Na nĩũĩ mwere mwego menyagwo na ngetho. Ngĩthiĩ kamumo-inĩ ndionaga gwa kũhĩtũkĩra. Nĩkwananĩrĩrio nĩ arata ndigagwo nĩkĩ gĩtũmi. Na ngĩmageitharia mũcaimo na ndirĩ ndamona. Mushi watu binotana. Suceke nguria kĩũria nari na ndũkaine wendo ũyũ witũ nawe kuona rĩ mũitaine kuĩ na wendo kĩgacĩra kanda kũringwo itherũ ĩ tondũ niĩ nĩnyonete we nĩũcenjetie ikinya mwendwa wa mami na ndigũtuĩra mahĩtia. Ũrĩa kwariganĩirwo nĩ ũrĩa ndokaga kwanyu ĩ ndokaga na gĩcunjĩ kĩa nyama ndĩtwarĩtie ĩ nĩguo ku iciakũga ngaikĩria ikahorera ĩkamũira iteng'eranie na nyama niĩ ngeka no koima nja tũgakorwo twarĩ igĩrĩ cia wendo. Shesheni ya Mpendae. Maitũ wone mũtumia wakwa kĩũra ndamũkorerera nyũmba kĩoha mĩrigo ya kĩrathi na ndagaria kũmũthaitha ndarareka njarie nĩ rumia nĩnjũragia ndĩ mũndũrũme wanakona kaba gũikara maitũ ndũke ũthaithĩre hihi nĩ gũgũconokera. Ririkano gĩũka gwakwa we wokire moko matheri nginya nguo ya gũcenjia waheagwo nĩ arĩa maitũ na niĩ ngĩhinyanĩrĩria tũkĩrĩa ngima na cumbĩ kĩng'otore kĩrĩa ndona tũkarĩa kĩmwe tũkaiga Ngai ateithagia wĩteithĩtie cikaigana cia karinda aĩ. Mushi watu binotana. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Ririkana warĩ wakwa ũkĩndega, ririkana warĩ wakwa ũkĩndega, ũkĩringĩrwo nĩ arĩa matenaga kuona ndũmĩrĩire nĩ ũndũ wa ũiru. Marũa maingĩ nĩ mangĩ ũratũma. Jumaa ni weekend starter. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Mĩumĩri ya mĩtambĩro mĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ tũtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Ya Inooro FM. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ, ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Jomo wa Nyathira nĩ mwago wa kũihũria, mwago wa kũihũria na Jomo wa Nyathira. Jomo wa Nyathira ceceni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩ ona ũndũire witũ ona biacara. Rono ya Bojoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũthenya wa Jumaa ni weekend starter. Alright, thank you so much. Dakika ni 10 na cigana, 10 na kĩrĩgĩco 10 na Ĩyo nĩ thaa 7. 9, thaa 9 ĩtigĩtie Ĩtigĩtie ndagĩka 17. Exactly. Very nice. Ah, basi mũthenya wa Jumaa nĩ tugaga nĩ weekend starter. True. Na mĩario ĩkorwo ĩmĩnyinyi. Nĩguo. Nyĩmbo ĩkaingĩha. Nĩgetha rĩrĩ Mũthenya wa Jumaa ni weekend starter. Mũndũ agĩbanga akamenya kũrĩa gũthiĩ weekend. Kĩrĩ nĩguo. Ĩĩ. Ũrĩa Nĩ weekend ũrathiĩ kũ? Ah, niĩ ngakorwo harĩa Thĩndigwa, kũrĩ na family ĩtagwo Sarget. Sarget, Sarget nĩ ngũmĩona. Nĩ wakũmĩona. Yes. Nĩ mena event nene mũno ya Karura the team. Nĩ maceragĩra aciari. Ah, Rĩu nĩ kaĩ ngakorwo ngĩmainĩra kũu ĩ. Ndwendaga icera rĩakwa weekend. Aca, ũkĩmenyaga behind the scene nĩngwĩraga tũthiĩ. Tondũ Ndĩrakĩmenya nĩ tũgathiĩ nawe. Tondũ weekend nayo nĩ ũkoragwo ũkĩhoria thimũ mũno, ndimenyaga kana nĩ ũkorwo wĩna Ta rĩu ona Friday- wĩna ma crush. Ĩhĩ, ta rĩu ona Friday haĩ tũtiaririe, we nĩwe MC wakwa na ngĩra andũ othe ũguo. Jomo akoragwo MC witũ. Angĩkorwo nĩ warĩha becũ rĩ, Ĩ. ah, nĩ na bamĩrĩ nene rĩ, We nĩũĩ kũu kwĩna itonga, tips igakorwo inyingĩ gũkĩra kĩrĩa ndĩrakũhe. Tiguithanie nawe ngiuma haha ngorwo ndĩ kĩndũ mũno. No sawa, no ndũgakĩhihinye mũno. Eh, ngũhihinye, ngũhihinye. Nĩ icemanie gatagatĩ, arabu rĩu kũu kũngĩ wĩmathĩre o ũrĩa ũraria wega ũkaigua mzaĩ harĩa thutha uga Kwĩna matiputipu. Ĩĩ, mũthuri ũcio nĩ he namba ya mbeca. Ah, good one. Yes. Ah, no problem, andũ mathiĩte wega. Mathiĩte wega ta wega. Kila kitu iko fiti tena sana. Nĩguo. Agithio nĩ Gordon. Gordon. Gordon the voice nĩ shabiki witũ. He, ndĩ mũgeni ndaiguaga gũgũkĩrwo ĩha Gordon. Gordon, eh. Ngeterera kĩrĩa ĩ. Kĩmũgambo. Aca, mũcinga. Oh, oh. Atĩ ĩha Gordon, rĩu njĩtĩrie mũcinga ũkĩrehwo. Eh, ndwarĩtwa Ah. rĩa Gordon. Ah, kumbe nĩ rĩtwa. Eh, nĩ mũjeshi mwega mũno. Ehe. Thĩna atũmaga ngeithi haha Ehe. handũ mũndũ oke haha ageithanie. Ageithanie ĩ, anjĩrĩte atĩrĩ no ndageragia mũnyaka atĩ nĩ ndamwĩta na angakĩrĩa gĩcungi, ndamũragia atĩ waiganaga atĩa hĩndĩ ĩyo. Mwĩrĩ gĩcungi. Hĩ, nĩwe werĩrĩire. Ũyũ nĩ mathara. Nĩwe werĩrĩire. Wete njamba te gĩcungi. Anywho, kazi poa unafanya. Asante. Poa unafanya. Ĩĩ. Na ũndũ ndũrĩ season yayo. Nĩguo. Mũndũ Nĩguo. moka mahanĩte ũguo magathiĩ. Tondũ cigaragĩra macako nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kweheranĩra. O nĩ kweheranĩra. Ah. Ndaigua nĩ ũĩ thimo. Rĩngĩ Tamba mũndũ- ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũrĩa mũndũ augaga gĩtengere, gĩtengere nĩ gĩtũ? Ti gĩtengere. Ĩ. Ti thimo te. Ti thimo. Nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. Gĩtengere nĩ kĩ? Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ĩ, no tũrie nginya audience. Aya. Ndũĩ maugaga nĩ moĩ Gĩkũyũ. Aya, mũthikĩrie, gĩtengere nĩ gĩtũ? Gĩtengere, twandĩkĩrwo harĩa Facebook. Kana kũrĩa gwa 22989. Exactly. What is gĩtengere? What is gĩtengele? Mũthĩ orani rĩu tũraugire tũkamaruta Gĩkũyũ na magatũ challenge kana ithuĩ tukama challenge. Ona Benjamin ndoĩ gĩtengere nĩ. Tondũ rĩu ta Jeff Mwangi arauga e tuned, Tasia wa Embakasi, othe arĩa me harĩa ũguo page-inĩ itũ. Matwĩre gĩtengere nĩ gĩtũ. Miriam Mũgũkũ, twĩre gĩtengere nĩ gĩtũ. Jomo nĩ ambarigwo kwanjia kũnjĩra thiĩ thingira na Kenya. Thingira ndũgũka, ndakanirio nĩ ũrĩa. Nĩ Njoroge. Ng'ang'a wa Njoroge. Ndũkanakinye thingira. Ya challenge ya ũmũthĩ, kĩũria gitũ kĩa ũmũthĩ nĩ gĩtengere nĩ kĩ? Gĩtengere nĩ kĩ? What is gĩtengere? Ya, kana nĩ kuga atĩa? Exactly. Bas, ona no mahũthĩre nginya gwa sentence-inĩ, mũndũ aga gũtarĩria wega auga atĩrĩrĩ, no ũhũthĩre rĩtwa gĩtengere thĩinĩ wa nengera gĩtengere. Sentence. Gĩtengere kunyambie ndie. O we ũrahana tarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa i. Bas, reke twĩrwo gĩtengere nĩ gĩtũ thĩinĩ wa Inoro FM. Asanta. We gĩtengere nĩ gĩtũ? Niĩ rĩu ndigũkĩmwĩra thutha-inĩ, ndikĩrĩ na nja. Safi. Ĩni. Twĩrwo gĩtengere nĩ gĩtũ. Ũrakiuga ũru, okorwo nĩ kanyamũ kega mũno. Nĩgũtwĩra. Bas. Mgongoni. Members Day. Disiku. Members Day nĩ mũthenya wa Juma. Members Day, Members Day nĩ Juma. Mũthenya gũtanatuka Members Day. Ti mũno kiririri Members Day. Cia gũconfirm date na ningĩ cioria megũkũngũĩra Members Day. Hwaĩ-inĩ irabu-inĩ Members Day. Kũu no mũkatiko gwatuka. Marora andũ othe no gũthũngũtha. Iratũ cia mĩthece ikoinĩka. MEMBERS DAY, Members Day. MEMBERS Members Day wagatano gwatuka. Disiku. Members Day. Athuri wagatano Members Day. Gũtirĩ ũtakana gũkũrũ. Mama enya ũngĩmwĩta mũthe. Egũkũmeria ũtarĩ mwĩje. Nĩkũmũhũthia mbere ya cirũ. Wenda cuba mbũrie nĩ atĩa mwanake. Mũthenya ũcio ndũkone ta itherũ. Ikeno citĩkaga ta mbura. Iciko yatukana na mĩtĩ. Ikeno icio ndakwĩra nĩ ũrirũ. MEMBERS DAY, Members Day. MEMBERS Members Day wagatano gwatuka. Disiku. Members Day. Nyama choma irĩagwo igathira. Ciĩkagwo onda mbũri ĩ muoyo. Ngũkũ nacio irĩagwo igathira. Tondũ ciĩkagwo onda ciĩkĩaga. Nyama choma irĩagwo igathira. Ciĩkagwo onda mbũri ĩ muoyo. Ngũkũ nacio irĩagwo igathira. Tondũ ciĩkagwo onda ciĩkĩaga. MEMBERS DAY, Members Day. MEMBERS Members Day wagatano gwatuka. Muthenya wĩra nũrutĩkaga Ĩthimũ gũtinda cikĩrĩra Jothefu wa-inĩ ndwara ndicikũ Nokuwe kĩndũ tũngĩrĩa ngũkũ Na nyama cia mbũri cia gũcinwo Na ndũkariganĩrwo nĩ mĩtĩ Ya gũikũrũkia nyama cia njino Jothefu ndũtige wasiwasi Kwaria ma ndigakũringa itherũ Members Day ti mũthenya wa itherũ Kũrũgama thitĩnji ũngore M-E-M-B-E-R-S D-A-Y Members Day M-E-M-B-E-R-S Members Day wa gatano mwatuka. M-E-M-B-E-R-S D-A-Y Members Day M-E-M-B-E-R-S Members Day wa gatano mwatuka. M-E-M-B-E-R-S. A good one, Members Day. Ngoma tamu muthi ni Members Day ĩtagwo Friday ndimenyaga gĩtirwo members nĩ ũndũ wa kĩ gũthũki mũthenya wa Friday nĩ tugaga ni let's talk more music nyimbo hiyo kaihorerete oro ta ũguo tunakupa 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 mihondo kupa mihondo inateleza hiyo au sio? Media ciothe ya kĩndũ gĩtwo Facebook, thank you so much. Wangari wakagoni ajate hamwe mũno kuma mwena wa atoka. Aya aya hey nanyita rauga mwaki wake goco kiri kure wa mwena wa Lord ajira ati hamwe muno muno makiria. Aha, yes, tihamuru witwo kairitu ga Kenya tunasonga vilivyo mutoka tuthiite oro uguo aga Kenya Ndĩroria atĩrĩrĩ andũ kaĩ machanganyikirwo nĩ rĩtwa rĩu atĩa rĩrĩkũ gĩtengere gĩtengere kĩ mariactĩte kũrĩa warauga matirĩ maigua rĩtwa ta rĩu rĩu ndarigwo kaba kwaria ũmũthĩ rĩu nĩni ndĩramũhe challenge. Aya tuambie gĩtengere nini ndiramwĩra after tũtigĩtie ndagĩka cigana ũna rĩ show ĩthire rĩ kana ona ngamwĩra next show nĩgetha mũndũ eke research no nĩkĩ twanjia kũmeraga anja nĩ matirĩkaga research no he mũndũ time one week mũthikĩrĩria tũgĩcemania ha Friday ũkorwo wĩkĩte research yaku tondũ he marĩtwa ma gĩkũyũ ma tene mahũthagĩrwo no rĩu ndũrĩ waigua ũmenyerete wariganĩrwo nĩ gĩkũyũ ũkaria gĩthweri ũkaria gaceng gagĩthũngũ kidogo tuhe rĩrĩ tuhe kĩgacwa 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 na mwanjĩra atĩ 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 nĩ mwae Nairobi yothe inyuĩ nĩ nyumagĩrwo mũhe kĩgacwa no nĩ wĩngicanagia we warigwo ũndũ nĩwe wagĩrĩirwo kũhe kĩgacwa reke tũkũhe kĩgacwa ta rĩu ũngĩhe ta kĩ tahe kĩgacwa ngira muzinga ah no haikuendangi hivyo we nĩ wagĩrĩirwo wĩ muzinga ngũgũtwara thingira ah ndirathi thingira niĩ waku kwanja thingira Mashabiki makwa gacathi wa thuo ndoiga njoke kuo gũcokia ngatho mbere kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũini na inyuĩ shabiki nĩ kũnyitĩrĩra ĩtarĩ kĩa biũ nokĩo ndeciria ndĩmũririkanie tũrwĩmbo twakwa ndĩratũire ngwetereire mũnyendi atĩ tũikani ngĩkũgaĩra karĩtiga ngoro yakwa ngĩkũnengera taito ya mũgũnda wakwa wa ngoro noka waiga tũtigane gĩthiĩ na wega noka waiga tũtigane gĩthiĩ na wega wĩkaike we kĩmeremo moke gũkũ nĩ tũgũkuĩra na ciana ciakwa na moke na karũri maingĩ indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara waigua rasta mwaki wathoita thutha wa kũina nĩ ndĩrathimĩirwo nĩ mwene nyaga ngĩgĩa na mũciĩ mĩgũnda na mahiũ nginyagia mĩtoka na ndaikaikara niĩ ngĩruta rũngĩ ngĩrwĩta thoni rĩu ikahinda nyambe njake riko njĩtĩkĩrie injakithie karĩrĩ kega baba raiga ndũme mbia cia kwenja kĩoro ya mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kwa irawo ya mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kwa ira wagũi kairetu kanini nĩ ndoka ũmũthĩ atĩ ũthererie na nĩ njũĩ nĩ ũnyendete ti ũrĩa andũ aingĩ meyugithagia woi woi kũi goko nĩkuo gwakwa kĩmbu gĩkĩ kĩgite na nyeki harĩrĩga kagakwa kamwaro hurũkĩra gathukĩ-inĩ gaka Pipeline Naikuru thutha wa thoni nĩ ndonire wega nyinĩre mahuka thutha wa kuona makĩnyanyacwo nĩ arĩa menacio ngĩkĩona wega njĩtane na igũrũ kũrĩ Mũrungu ewoi mwathani wa ũka wĩku ndũiyũheho marathime mamagĩindo maninere tũmĩcata twa baruni nĩguo arĩa mamonaga tatarĩ andũ mamona makamũriania njĩboci ũiye ndagĩtarĩ mũkundi tageithĩkaĩ thutha wa ngeithi baba taigua ũhoro ũyũ nguĩte na mũkwa nĩ Hadija mũka wa mũrũ wa maitũ gĩcirĩ ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ nĩũmunye Hadija higo yakwa hũne na ũnjikĩrie kamũnyore-inĩ gaka ndathiĩ mũciĩ ndĩmĩikie burinji ũĩ kamũira ndĩcirie ũrĩa ngwĩka nayo Kid Race Etheria murwa wa base thutha wa kĩbagĩro cio mokori no ndiagũagũire gĩcoka kĩharo thutha wa kuona nake megũthira nĩ ũndũ wa njohi ici cibango ĩkĩmera atĩrĩ mekũiganĩra mbaca mekũiganĩra mbaca mamenye mwana rĩruo mekũiganĩra mbaca mekajei witũ mekũiganĩra mbaca mamenye mwana rĩruo acio mekũiganĩra mbahaca na nĩma andũ arĩa manyariraga ciana citũ rĩ magĩrĩirwo makaiganĩra mbahaca tondũ matirĩ na ruo rwa mwana bas tũthiĩte o wega muthikiriria wa Inoro FM nĩ njĩtagwo kairĩtu gakenia gatarĩ maũndũ maingĩ na twĩna Jomo ndani ndani no tondũ ndona gĩthaa nĩ kĩhanda wega thaa 9 twambe tũthikĩrĩrie mohoro na Fidelis Wang'ang'a nĩ thaa 9 Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro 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 FM Inoro mĩaraho Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9 Mũthenya ũmwe thutha wa igoti rĩa Naikuru kweheria cira kũrĩ amwe a arĩa makuruhanĩtio na ngungo ya mũbango wa gũtwara arutwo magathome mabũrũri-inĩ ma Finland na Canada aciari arĩa morirwo nĩ mbeca ici nĩ matarĩirie kwaga kũiganĩra na itua rĩu. Ũmwe wa arĩa marehereirio thitango ici nĩ seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago. Na makĩaria marĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret, aciari aya maugĩte nĩ ruo rũingĩ kuona mĩaka ĩna kuma morwo nĩ magana ma makiri ma mbeca, igoti rĩkiuga gũtiarĩ na ũira wa kũigana wa gũthitanga ekũĩrwo. Salome Mũrugi nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ici. Nĩ aciari na arutwo makĩaria gũkũ Eldoret marauga atĩ nĩ momĩrĩte mĩaka mĩingĩ metereire kĩhoto kũhanĩka thutha wa gũkorwo nĩ mbeca nyingĩ, no makauga atĩ nĩ matete mwĩhoko thutha wa igoti mũthenya wa ira gũteanĩria cira ũcio rĩkiuga atĩ gũtirarĩ na ũira wa kũigana. Tumeshangaa sana siku ya leo kuweza kusikia kwamba judgment imeweza kutoka ati ya kwamba washtakiwa hawana kesi. Tunashangaa, which country is this? Je, hii ni haki kweli? Na je, kama wanasema pesa hawana makosa, hiyo pesa ilienda wapi? Where is that money? Kwa sababu now it's almost 4 years down the line. Watoto wako nyumbani, walikuwa na matumaini ya kwenda kusoma, wengine walikuwa na matumaini ya kuimarisha maisha yao. Where is justice in this Republic of Kenya? Kesi wanasema ile kitu hata imeniuma zaidi kwa hii kesi ya Nakuru, sema ati hakuna evidence, na mimi nimeenda na banking slip, nimeenda na advert, alafu wanasema hakuna evidence. Hii makoti wanataka evidence aina gani? Rĩu nĩ maroria thirikari ya bũrũri kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria ciana ciao nĩguo ihote kũhingia iroto ciao mĩtũrĩre-inĩ na ihote gwaka rĩngĩ mĩtũrĩre yao. Kila mtu anakuanga na hiyo dream ya kuchange home. Kwetu nyumbani we are not that well off. Kila mtu ana struggle. My mom ni single na pia ameumia mguu, so ilikuwa maybe kumtoa tu position yako. Ni uchungu kuwaona wameendelea na ndoto zao, ilhali mimi bado niko nchini naendelea kutafuta haki yangu ambayo kila mwaka inashinda iki being extended. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Mũingĩ wa taũni ya Nairutia gĩcigo-inĩ gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ũrũrũnganire na kũhinga barabara nene ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Nyahururu, ũgĩtetia thieya wa maobitha a borithi gũikia ngono mũndũrũme ũrekwo kũhahama kairĩtu ka mĩaka 9, ngero ĩrĩa yatabanirio mũthĩ wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Na mũingĩ ugĩte gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere kũhanĩka itũũra-inĩ rĩu, makiuga mationete ũteithio o wothe wa maobitha aya. Theuri wa Mbogo nĩ aramũrĩka makaya mao. Nĩ kĩrĩro kĩa mũingĩ wa taũni ya Nairutia Kieni kaunti ya Nyĩrĩ ũkĩrũrũngana ũgĩcakaya gwĩkururia kwa maabitha a borithi gũikia ngono mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrekũĩrwo nĩ ũranyitire kĩa hinya kairĩtu kamwe ka mĩaka 9. Rĩrĩ tũgĩkũmbithia gĩko kĩũru mũno kĩrahanĩkire mũthenya wa iyo gũkũ harĩa kana ka mĩaka 9 karanyitirwo kĩa hinya na nĩ mũndũ ũramenyekana tondũ mbica ciake nĩ cioirwo nĩ CCTV. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thirikari itũ tuonete makĩoya ikinya, gũtirĩ mũndũ tũtionete thirikari guoko gwa thirikari, aikari a itũra nĩo manyitanĩte nĩgetha mahote gũcaria mũndũ ũcio. Njĩtagwo Ruth Nyagothie, gũkũ nĩ maandamano twĩ namo nĩ ũndũ wa kana kerĩga kũnyitwo kĩa hinya, kairĩtu ka grade 5 na Irutia Primary School kerĩga kũnyitwo kĩa hinya na kumanagia na thikũ 3 thiru tũtirĩ tũrona kĩhoto na mwanake nĩ amenyekete na agapostwo kila mahali na ndarĩ aranyitĩka nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩkĩo twauga tũke twĩyumĩrie ta aciari tũke twethe kĩhoto kĩa mwana witũ. Mũingĩ ũyũ ũrĩa ũkũhingĩte barabara nene ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Nyahururu gũkũ makiuga mũndũrũme ũcio ũrĩa ũronekana nĩ kamera cia CCTV ndarĩ araikio ngono, makiuga borithi matiramateithĩrĩria gwethana na kĩmaramari gĩkĩ. Heo mbica rĩ ya mũndũ ũcio na nĩ thirikari rĩ matiroya ikinya, na rĩrĩa tuoya ikinya twandamane moka gũtũhũra magĩtweheragĩria mahiga, na nĩ tũrenda tuoe haki itũ. Korwo nĩ moka na haki njega, kwanja thigari cigĩtũrumaga na nĩ ithuĩ tũcihete wĩra, nĩ twehererio okorwo matigũtũrutĩra wĩra, tondũ mwana ũcio tũrĩ na ruo, tũrĩ na ruo thirikari. Kũringana na mũingĩ ũyũ, gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere kũhanĩka, makiuga borithi matikoragwo na ũteithio maramahe. Twĩna kĩeha mũno nĩ tondũ mwaka ũcio ũngĩ ũrathirire nĩ kũranyitĩtwo mwana na gũkĩribotwo no gũtirĩ sheria yoirwo nĩ thirikari. Mwaka ũcio, mwaka o ũyũ nĩ kũranyitirwo kana kũrĩa Njikace, gũtirĩ sheria thirikari ĩratũteithia. Tũroria thirikari tũreke ĩingĩrĩre. DCI marĩ kuo na tũtionete magĩka ũndũ, thigari citũ irĩ kuo na tũtionete magĩka ũndũ, ũguo nĩ tũrakũmithia ũndũ ũcio na njĩra nene mũno. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Ani Mũmbi wa Igũrũ augĩte gĩceceni kĩa iganda kĩrĩa kĩrakwo kaunti-inĩ ĩyo nĩ gĩtanyĩtwo kũmba mĩeke ya mawĩra makĩria ma 10,000 kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Augĩte gĩceceni kĩu kĩa Industrial Park kĩrĩtũmĩkaga harĩ ũthondeki wa iganda na ningĩ kũgacĩria magetha, ũndũ ũrĩa ningĩ ũtanyĩtwo kũgacĩria wonjoria wa gĩcigo kĩu. Augĩte indo iria ikũragĩrio kaunti-inĩ ĩyo ta nyanya, makorobia, makadamia, mũcere, kahũa, iria gatagatĩ kaingĩ nĩ irĩgacĩrithikaga makĩria gĩceceni-inĩ kĩu, noguo kuongerera bei yacio. Alafu kile tunaita indirect employment. Indirect ni wale ambao hawafanyi kazi hapo, lakini biashara zenu za kule nyuma ndio zinafanya hiyo industry iende mbele. Will be not less than 100,000 Kirinyaga homesteads. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ya gwĩthĩrana wega ikĩhanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ. Wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ ona biashara. Rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Toyota ikoretwo ĩgĩtwarana nawe rũgendo-inĩ oro ruothe, ũgĩthiĩ wĩra-inĩ, biacara-inĩ, mũgũnda ona ng'endo ciaku rĩrĩa wĩna famĩlĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhe Toyota yaku ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Mweri ũyũ wa Julai, cerera rũhonge rwa ũtungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki, ũthũrimĩrwo ngari yaku mũthemba wa Toyota oro yothe na ndũrarĩhio ona angĩkorwo ndwamĩgũrĩte gwa Sifao Mobility. Makĩria moguo nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana nĩ ũndũ wa spare parts na service. Oho kwĩna kĩheo o customer wa 10 oro mũthenya nĩ arehotanĩra in service atekũrĩhĩra ya nginya ciringi 24,900. Hũra thimũ 0719 029 000 kana WhatsApp 0748 577 347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Arĩa ndĩrehereire wĩra hwaĩ atĩ ũmũthĩ nĩ ngũmandĩkithia wĩra, rĩu gĩrai maratathi manyu. Ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia, ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia. Ĩno nyamũ nĩ ya ndoria matũhũhũ ndĩratũhũkire, ndekera ĩtĩ kwenda nĩ njohi. Njĩtagwo Biũ wa Wambui mwanake wa cũcũ mũmbũi wa mbarĩ ya Thũmbĩ, na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Njomo wa Nyathira. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ ona biashara. Rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Hola, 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 producer Crown. Siaka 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 ni kutoka siaka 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 ni kutoka siaka kila mtu siaka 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 eh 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 siaka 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 ukichoma gode uone ndege siaka ukiona madingo kwa machoche siaka fala lilipiga kibare akatoka siaka ukakiona kanjo siaka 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 alikula pesa CDF akenda siaka tunangoja election tumtoe siaka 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 ni kumtoa siaka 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 eh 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 wanga mutugambo balyafuka bwakabaka musabata kitayagala fuga mpaka mpaka elections is a joke katemba mchakachaka fena tukimanyi mukupa kalumuli baka kyova basironda byantama mbeera yewaka fogoda my culture fogoda my stomach system ya matanka nengempale ya kitaka pressure's getting worse kila mtu siaka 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 ni kutoka siaka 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 ni kutoka siaka kila mtu siaka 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 eh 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 siaka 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 siaka. Basa siaka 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 thank you. Rwimbo rũu rĩ ndenda tuke challenge ĩmwe. Ona nĩ wega rĩu nĩ okay rĩu thaa ici ti ta rĩrĩa rũrahitĩte. Nĩ rũhitu. Ĩĩ niĩ ndĩrakena ũguo rũrathiĩ rũthiranĩire. Rumeniumisa wathiĩ handũ kwaria andũ ũkerwo tamba tamba ũtwĩkĩre saika. Siaka. Uwezi. Sasa nitaanza wapi? Si unafanya tu siaka tu. Nikufanyie sasa tuone. Hakuna hiyo wimbo kuna vile ilikuwa imeshika. Iko na wenyewe. Na iko na wenyewe. Rĩu hau ũmenyaga ligi yaku. Twanageria. Rĩu wa siaka. Niĩ ndirĩ wa siaka. Na nĩ nyĩmbo nyingĩ itarĩ wacio. For example, ndirĩ wa siaka. He rũngĩ naruo rwa na gũkũ ũguo kĩrĩa. Ndore maikarĩte na harĩa thutha biũ. Dojo Maber. Ndakwĩra ninaumianga. No rĩu ũka kĩgoco rĩu. Ai na ĩndĩ weka kĩrĩa etagwo kairĩtu ka roho. Ĩĩ wa gĩthomos. Ĩĩ na mũkĩnjĩta karoho bado. Rĩu icio nĩcio hotaga. Tondũ hau hatirĩ kĩndũ. Hatirĩ kĩndũ kĩra competition atĩ atĩ gwĩka atĩ kũinia kĩndũ. One. Na rĩu nĩngũcoka rĩu ndũge tondũ nĩwakĩona ndikĩrĩ na ũritũ fulani. Rĩu nĩgũthiĩ rĩu. Nĩ kwambata. Rĩu o mũndũ aikare hake. Niĩ ndĩ wa cia wa gĩthomos. Andũ a siaka rĩu ngumĩra congratulations kana ndĩmere atĩa arĩa mahotaga kũina. Watu wa siaka wasiake. Watu wa siaka wasiake na wagithomo wafanye nini? Githomo. Waruke. Kabisa. Ndĩrona andũ kwĩ mũthuri wa njĩra harĩa Facebook nĩ ageria gũcokia anja ya gĩtengere. No njugire ndiraheana anja ũmũthĩ andũ mathiĩ meke homework. Aranjĩra atĩ rĩu nĩ ihuti rĩa marenge. Rĩu ndikĩũĩ kana auga nĩ ihuti rĩa marenge tondũ nĩrauga gĩtengere kana nĩma aende afanye research. Ũngĩ nake anjĩra niĩ kĩu ndiũĩ gakenie twĩre ma. Miriam nake arauga e mũico wa lami kũrĩa Mount Narok. Andũ othe arĩa me Facebook nĩ tũramona arĩ na Januza arauga Gĩthurai Chaiman aroria ndathire kũ. Ĩni ũyũ ĩni ũyũ. Nake hena mũndũ ũranjĩra e harĩa ũguo Gĩthurai Kingdom Sacco Jose nĩndakuona mũno. Harĩ na mũndũ ũkũnjĩrĩte Eldoret. Ndaririkana atĩrĩrĩ. Tanatĩra Eldoret rĩ. Mĩrĩ mũciri. Agagĩtengere nĩ mũtego. Gĩtengere nĩ mũndũ wendete kwaria mũno. Anapenda kujisifu sana. Ndikena nĩ kana nĩ ũhoro wa ma nĩ ũgũtwĩra mũgongo. Tũkũmwĩra rĩ mageria mũno. No kwĩ angĩ me kũraihu angĩ makuhĩrĩria. Gĩtengere nĩ mũndũ mwĩkeneri. Ũcio agwĩte kũraihu. Atĩ jambo nĩ ndoka na njĩra gĩtengere nĩ gĩtũ. Gĩtengere nĩ kĩndũ ũtangĩhota kũgweta mĩtambo-inĩ. Ah, nũ wauga? Nĩ mũndũ wendete kwaria mũno na kwĩgana mbere ya andũ. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo msanii. Gĩtengere nĩ nyama ya rwariũngũ. Gĩtengere. Na rĩtoĩ gĩtengere anga we nyama ya riũngũ nĩ ĩrarega. Akorwo nyama ya riũngũ angĩrĩ gatengere. Angĩrĩ gatengere. Niĩ nĩ njũĩ gĩtengere Nyambu Nancy. Gĩtengere nĩ gĩtũ. Ti gĩtengere nĩ mũndũ wa gĩtengera. Ũcio nĩ wauga ũguo. Twambe tũmũgũrĩre gacoda. Nĩarahũthĩra meciria ũrĩa kwagĩrĩire no rĩu. Nĩ Martin Travis. Gĩtengere nĩ mahuti ma marenge. Andũ aya kĩrĩa marangeneria nĩ rĩrĩ, matirakira. At least ona okorwo mũndũ ndoĩ nĩkĩ, Nĩarageria. nĩarageria. Kwatha nĩwe ũngĩtwĩra kwatha gĩtengere nĩ gĩtũ. Kwatha nĩ kahana kũmenya Gĩkũyũ. Kwatha gĩtengere nĩ gĩtũ. Ngai rĩu gĩtengere nĩ ingiuga nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ ũcio ũrerwo wendete mũno kwĩyonania mũno mbere ya andũ. Yani nĩendete kwĩgana na nĩendete mũno kuonania ũrĩa ũhoti wake. Ũcio kĩu nĩkĩo gĩtengere. Okay. Yes. Tũkũmenya. Tũkwĩrwo nĩ mũgongoni ũmĩte. Koguo no ũcemanie na mũndũ harĩa barai. Mwĩte gĩtengere. Na nĩũĩ nĩ aragia uge, tigana gĩtengere kĩu. No wĩke ũguo, no nĩ ĩra match. Haya. Tũkũmenya no ageria. Wega nĩ mũrageria gwĩciria in and out. Kũrĩ amwe ndĩrona makuhĩrĩirie angĩ me kũraihu mũno. Harĩ na ũngĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ. Gĩtengere kĩrĩa niĩ njũĩ gĩtingĩgwetwo thaa ici. Ai. Tũciana na aciari me mĩtambo-inĩ. Ai. Ya gwĩciria rĩu ũratũtwara kũ ũcio. Gĩtengere nĩ ngũni. Goons. Ai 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 ai. No arageria kũrehe maũndũ na current marĩa marahanĩkana no wega. Yes. Hena mũndũ ũranjĩra Nancy Waithera aranjĩre Kariobangi South nĩ present mũno ndĩrakwĩra ndananjokeria kĩũria gĩakwa. Ũngĩ nake Njoroge aranjĩra e Jua Kali Thika ndananjĩra gĩtengere nĩ gĩtũ. Ũngĩ erĩtwo Eric Waweru tuned from Hilti Kericho. Wow, asante sana. Iriu wa Eldoret aretwo Boni wa Zoro. Miriam Muguku pamoja sana mwisho wa lami Maunarok. Very nice. Aingĩ matirajokeria nĩ anini mũno mwena wakwa marajokeria na nĩ hega mũno. Bas atĩ rĩu nĩ cia gĩturukia thaa 9 na ndagĩka 19. Thank you. Atĩ rĩu nĩ cia gĩturu nĩ atĩa ndauga thaa 9 cia Turukia gũturukia nĩ atĩa ndauga thaa 9 gũturukia nĩ atĩa ndauga thaa 9 Tuko tao CBD kwa penthouse, wanadhani CBD ni guesswork, lakini jua bidii tunazoza na ni magrami tundo tunangoja. Donjo maber kwa mdomo ni kuber na doba Johnny Mwaki ukipenda Imeliel, napendwa na mapeng na wote Johnny 10, nikikusalimia unanijibu tunaber. Napenda napenda vile makala wamekuja wamebeba, napenda napenda vile mamanzi wamekuja wameiva. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Donjo maber, donjo, donjo maber, donjo maber. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Donjo maber, donjo, donjo maber, donjo maber. Makwela na majaji wanazitoka, starehe ubamba sana baada ya mboka. Masasi watiaji tunawatuka, salamu wanga moja na ni top shota. Pato originali, ofla wanga mkali, ninasumbuka town mpaka mashinani. Kolabo na Iani, ande mtaani, wakiuliza wambie tuko CBD ndani. Napenda napenda vile madem wamekuja wamebeba. Napenda Napenda vile makwela wamekuja wameiva. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Lubanga na timija iwajie penye mangima mondetana nyobe Gudiana ngaubanga ngema morodo nono Wadozie kimare atulu kodo ulota ungo angere Utipiado e mane vimpio e tiende nyaka mokuongo mondoretwa Wanwankuo klima mengono yaka. Yani nakujua na niko na wimbo hii anthem ni ya walevi, pigia wako pedi, washa vela zima fegi, msanii ya komedi. Leta pombe, pombe, leta pombe, siwezi bila pombe. Leta pombe, leta pombe, pombe. Raha najipa mwenyewe, leta pombe tulewe, kila mtu apewe, tulewe tulewe. Sina do lakini lazima pombe, sherehe haipambi bila pombe. Hapa kwa bash tumelewa pombe, pombe pombe pombe, pombe pombe pombe. Shida nikilewa pombe, na kuwa muongo sana. Shida nikilewa pombe, naongea kizungu sana. Shida nikilewa pombe, dem za watu ni warembo sana. Pombe, leta pombe, pombe, leta pombe, siwezi bila pombe. Leta pombe, leta pombe, pombe. Haya, kila mtu akiwa drink basi. Wewe kwa pita mbele yako. Kila mtu ako na pombe? Kila mtu ako na pombe? Twende basi. Above the head, below the belly, across the nipples, smooch those nipples, smooch those nipples. Now swagger that bugger, swagger that bugger. Hakuna pombe, oh yo yo, maana tunakunywa pombe, oh yo yo, napenda kwa jam sio kikombe, oh yo yo yo, tukunywe tulewe pombe, pombe, leta pombe, pombe, leta pombe, siwezi bila pombe. Leta pombe, leta pombe, pombe. Nadia. Achana na baby wangu, etana chiti bora arudi kwangu. Hana kitu sini chaguo langu, eti naongea bora na nigonga mipia mtaongea. Mina baby tuna enjoy, nipe oza oza, fire fire, boxe boxe, oza oza, fire fire, boxe boxe, oza oza. Inawahusu nini? Ona tunaendana, Tukichana gobe. Oza oza. Fire fire. Boxe boxe. Oza oza. Fire fire. Boxe boxe. Jomo wa Nyamira FM kũihũria nĩ kũihũria. Achana na bebi wangu, eti anachiti, bora arudi kwangu. Hana kitu, sini chaguo langu. Eti nagongewa, bora nanigonga mipia. Mtaongea, mina baby tuna enjoy. Oza oza, fire fire, boxe boxe. Oza oza, fire fire, boxe boxe. Wapi wapi Ndi njomo hizo nazo unatoa wapi? Unachomoa wapi hizo njomo? Woza woza. Bese bese. Yateleza hiyo. Unajua mimi kuna shenge yenye mimi ilinishinda kabisa. Niga hiyo. Hii current. Hii nayo inanipita. Ah, hiyo nayo imenipita pia. Onawe? Ah, hiyo imenipita. Niĩ ndĩrakwĩra kwĩ language ingĩ twĩragwo gĩcagi atĩ mũraria atĩa maceng mana kũ mũrarutire kũ. Ah, hiyo haikuwa kitu. Ah, hii nayo imeteleza. Hii nayo hii imeteleza hii. Ĩno nĩ nditũ nĩ kĩranguage rĩu hena ituĩka rĩu nĩ kuonania ithuĩ rĩu nĩ Ya, nĩ twehereire nda twe. twakĩrio mwena ũrĩa ũngĩ. Ah, twatigwo nĩ ituĩka. Nĩ kwanja he chari ũngĩkorwo na hau haitũ nduka-inĩ akwarĩria shengtheri na sentence ng'ima rĩu no ũmũririe word by word hii nayo inamaanisha nini. Ndũngĩnyita. Ndũngĩnyita. Ona ũgĩthiĩ kũmũrĩha mbeca rĩ wamũria how much arakwĩrwo na gĩceng ona ndũ icio nĩ ndũ no niĩ ndakĩũĩ o rwambĩ. Nijenge rwambĩ kana kabinjĩ. Thaa ici nĩ noma. Ndiũĩ Saa hii ni noma. Nĩ kũritũ nĩ kũritũ rĩu kwĩna generation aya alpha maũndũ marĩa marĩaragia ithuĩ tũtingĩigua. We sheng itũ yarĩ rĩ Jofo mofo. Ate? Gai wa gatene na. Nĩ kĩbĩ gũbũra banjĩbĩ kaba nĩ kũguo po. Ti sheng. Ndofo. Kĩu nĩ gĩtiriro. No fo no nĩ kĩbiofo twa cafa inafa gafa nafa kĩofo. Kĩu nĩ gĩtiriro. Gĩtiriro nĩ kĩbĩ kĩ. Sasa ni hiyo sasa unaongea. Sasa si hiyo ndio sheng ilikuwa ya sasa. Mbona unadharau our teenage times? Don't despise our days of our youth. Twari horo wa mwaka. Twari horo wa mwaka ũrĩkũ? Ti tene mũno by the way. Naga 73, 72. No, ro rĩu. Mworagia na Benjamin. Thibi hivi na fakufu hivi. Niĩ na kũu thibi hivi na fakufu hivi. Hiyo sio sheng. Hiyo ni sheng yetu. Rĩu ndio gũtakiumĩte masheng rĩu maya mangĩ ũguo. Twarĩ o mbere. Yaani ndĩrakuonia atĩrĩ ona ithuĩ nĩ twa enjoyaga. Ndũĩ andũ meciragia. Andũ nĩ marĩ rĩ marĩ o kĩnji rĩ. Kĩrĩ kĩũndũ kĩayo kĩega. Ta rĩu ciana cia thaa ici cionaga katuni ciĩciragia ithuĩ tũtia enjoyire. Na ithuĩ twa enjoyire mũno na banya. Ithuĩ twakorwo twĩ Munjeri gũtirĩ katuni kangĩ Tom and Jerry na Pink Panther period. Na ũmenye ti andũ othe marĩ na TV ta ithuĩ tũtionire Tom and Jerry. Twathiaga kwene. We ithuĩ twathiaga kũrũga mĩkwa brada. Nona kũhũra mbirũri. Ciana cia gatene rĩ ciakoragwo na bond nĩkĩo wonaga ta rĩu we rĩ he andũ kana niĩ he andũ mwakũrire nao ũgakora ũrata ũcio no ũtũire nginya ũmũthĩ ũyũ. True. Cia thikũ ici rĩ nĩ ũkoraga ũgakora they are alone. Yeah. Meika nĩ meikaragia tondũ mũndũ ũcio e thimũ-inĩ kana anja ciake ciothe ciĩ ke wifi nĩ kana kau gatirĩ na social life ya gũthiĩ gũthaka na ciana iria ingĩ kamba gathiĩ gakamondwo nĩ kĩhĩ nĩ kĩhĩ kĩa jirani kana rĩu ũgakora rĩrĩ matirenda ũhoro wa andũ. Yes, matirenda ũhoro wa andũ. Akĩrĩ kana ganjirie kwaria gakaria ta tũtuni. Ĩĩ nĩ kwa isolate. It is not good. Rĩu nĩ twa enjoyaga rĩu ithuĩ sheng itũ yarĩ ũguo. Ta rĩu ithuĩ ndũrenda tũthomerwo wonjoria. Ti wonjoria nĩ mathako. Mathako. Rĩu ingĩkiuga na sheng. Mũbũthi kĩbĩrĩbĩri aba, rĩbĩ ubu tũbũre bendaba, gũbũthobwo meberwo bo gũthomerwo, moborobwo mohoro mafa mathafa mathako mathako tuheni nĩguo te mathako wacha hiyo maneno yako bwana. Ona kijana antini uria anti uria kurora Tiri kindu ta kiu. Aratuhenia. Mugure, are you ready? Mugush. Ni shame. Mugure. Haro. Niguo turerwo kundu guku. Ati arauga atia mware wa ithe witu. Ati mabotoka Mufuge mufuge fecibi. Tene bangi. Taru kiugo ritwa riaku akiri mugeci mufuge fecibi. We mwega, we mwega gaba. Gutire ruga tewa. Cengi ya yuthi itu. Udari ika. Udari ika. Tajira ndiraigua niwe ni weekend. Na mathaa nimo twanakinya thaa 9:30 riu. Ona thirikari ni ikoragwo itikiritie. 9:30 kana for that. Kana wambagia tene. Ara thambagia tene. Ni uko fiti? Niko fiti, mko sawa? Tuko chonjo kabisa. No muratusukumira mwena ucio. Lazima. Ata sisi tuko fresh tuigire iharo-ini. No problem. Nigetha tumenye kuria weekend andu megukiurira. Lazima. Asante. Twende. Ni tuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the Super Lady Mugure wa Karuiro. Timu iria ikarugamirira icigo bunge cia Nairobi ya muhuro kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mbĩtĩka cia kũiga thayũ nĩyo kĩo Peace Cup nĩ yambĩkĩte meharĩrĩria ma quarter finals thutha wa mbĩtĩka cia gũcagũra athaki kũrĩkĩrĩra mũthenya wa ira mwena wa Dagoretti ya muhuro gũkũ Nairobi. Timu ici irakuruhania atumia gatagatĩ ka mĩaka 40 nginyagia mĩaka 70 marĩ na muoroto wa kũhunjia thayũ ũrũmwe na kwagĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Makiaria thutha wa mbĩtĩka cia mũthia cia gũcagũra timu ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra icigo mbunge ciothe ithano cia Nairobi ya ithũĩro, arũgamĩrĩri a macindano maya ma atumia ma gĩkombe kĩa Women Peace Cup maugĩte nĩ makenetio nĩ maumĩrĩra hamwe na mũtaratara wa gũcagũra irabu ici, makiuga nĩ kanya ga kũhunjia thayũ kũgerera mũbira wa magũrũ. Naitwa Maria Kifuba, mimi ni mmoja wa organizers wa hii mpira. Tuliamua ikuje hapa tuone woti zetu vile wamama wamejiandaa kucheza mpira. Tutachagua timu moja ambayo tutapick from all the teams, the best players ambao wataenda kutuwakilisha region tournaments. Wĩrutĩri wa atumia mbĩtĩka-inĩ ici ũkĩnyitwo mbaru nĩ ũrũgamĩrĩri wa mũbira wa andũ akũrũ bũrũri-inĩ nĩguo Kenya Grannies Football Federation, na arĩa magwetete bata wa kũnyitĩrĩrwo makĩria harĩ gũkũria mũthako ũyũ guothe bũrũri-inĩ. Kenya Grannies Football Federation, it doesn't get any funding kutoka kwa FIFA ama hata kwa government. Huwa tunategemea wafadhili kutoka nje. Tafadhali tushikeni hawa wamama. Tumeona through this football wamama high blood pressure imeenda, wengine diabetes hata dawa wamepunguza, depression. Athaki kuma timu itiganĩte na arĩa marĩkĩtie gũcagũrwo kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia quarter finals na iria ikahanĩka kĩharo-inĩ kĩa Riruta BP Dagoretti ya mũhuro magĩtanya kũingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa semi-finals. Tunatarajia ushindi, alafu I hope vitu mob zitatokelezea za kusaidia wamama na jamii. Dagoretti Grannies FC na nĩ twanjirie na andũ anini no rĩu tũrĩ andũ aingĩ. Ũhoro wa mũbira nĩ ũkoragwo wĩ kĩndũ kĩega nĩ tondũ mũbira nĩ wĩkĩraga andũ hinya, wendo. Handũ-inĩ ha Inooro mathako kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũgĩtigana na icio, kĩrabu gĩa Chema mũthako wa volleyball rĩu magacemania na Kenya Prisons nĩo magereza ikereka-inĩ rĩa semi finals mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe gĩa Kenya Cup mũthenya wa rũciũ. Nĩ thutha wa kwanũra hatarĩ tha nyanake cia thigari cia kũrangĩra iharo cia ndege bũrũri-inĩ Kapu mĩaraho ya ũmũthĩ na seti 3-0, ũhotani mũhũthũ ũrĩa uma wa pointi 25 kwa 20 seti ya mbere, 25 kwa 10 seti ya kerĩ na 25 kwa 15 thĩinĩ wa seti ya gatatũ. Ũyũ nĩ coach wa Chema Jeremiah Mkupi. Kapu ni wenzetu, tumekuwa nao kwa muda mrefu. Tangu nilipokuwa Division 2 wao walikuwa tayari wameingia Division 1. Tumecheza nao, ni vijana ambao najua. So nilikuwa najua watakuja wakiwa na ile nguvu ya kutaka kuleta ushindani kidogo. But ile kitu ambayo tulikuwa tumepanga kutoka kwa vijana wangu imefanya kazi vile inatakana. So kikubwa tu ni vijana waenda watulie, and then prepare, tuangalie kesho tutacheza namna gani dhidi ya Kenya Prison. Prisons nao hau gabere mambũrire timu ya thigari cia AP Kenya na seti oro ta icio 3-0 iria ciuma cia pointi 25 kwa 16, 25 kwa 16 na 25 kwa 14 seti ya muthia. Ũyũ nĩ coach wa Prisons Jairus Kipkosgei. Tumecheza game ya leo na AP na tumeweza kushinda 3-2, na vile tumecheza leo naona morali iko kwa wachezaji, ingawaje tulipoteza ile ya league tukakuwa namba 3, Sasa hii Kenya Cup tumejiredeem na tumejiambia all is not lost na tunaweza chukua hii kikombe. Ile kitu tunaomba tu ni Mungu atupee nguvu kesho, tupate ushindi ya kesho, tukingojea pia ya fainali tuone ni aje. Mungu atatujalia, najua tutashinda. Ndoto zetu ni kwamba ni ile tu tuonyeshe watu wa kwamba kuteleza sio kuanguka, na ndio maana tunang'ang'ania hii kikombe. Ngucanio ĩngĩ yarĩkia kũinĩkĩrĩra ndagĩka nini thiru yuma gatagatĩ ga thigari cia GSU makĩambũrana na nyanake cia bengi ya Equity arĩa mamagũtha na seti 3 gwa gĩbũgo. Rĩu magĩeterera ngucanio gatagatĩ ga KPA na KDF akũmenya nũ magatũngana mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa ikĩreka rĩa semi-final. Tũgĩthiĩ na mbere, coach wa timu ya nyarari cia bũrũri gabira kamagũrũ Harambee Starlets Belden Odemba etĩkĩtie airĩtu aya marĩ na ũhoti wa kũrũgamia amang'etheri thĩinĩ wa mbĩtĩka cia WAFCON. Odemba arĩtie kambĩini ya timu ĩno mwena wa Rabat bũrũri-inĩ wa Morocco kũrĩa marekinyirie hwaĩ-inĩ wa ira arĩ mbere ya ngucanio yao ya mbere kiumia magĩtũngana na nyarari cia bũrũri wa Morocco. Nikiangalia naona kama imebaki vitu kidogo tu ambazo tunafanya ama tunarekebisha kutokana na kile tuliona kwa hizo test match. Tukipata time nzuri hapo hivi France tutaweza kufanya marekebisho ya hizo vitu kidogo na tuwe tayari. Naam, tumefurahi sana kupata send off kutoka kwa president. Vile nilisema, hiyo inamaanisha anatupatia baraka yake na anatupatia support. Na kwa upande mwingine pia ni pressure, kwa sababu pia anazungumzia mahali angependa tuweze kufika ama tuweze kujisukuma. Kenya ĩrĩ thĩinĩ wa Group A na timu cia Morocco, Senegal oro ũndũ ũmwe na timu ya bũrũri wa Algeria, na tũkamendithĩria wega thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia WAFCON mwaka wa 2026. Mũthia nja wa bũrũri tũng'etie na kũmũrĩka thama na thũgũrĩ wa athaki mwena wa rũraya kũrĩa mũthaki ũrĩ ũmenyeru mũnene kuma Croatia Luka Modric ongereire ihinda rĩa gũtungata na kĩrabu kĩa AC Milan bũrũri-inĩ wa Italy na kĩmera kĩngĩ kĩmwe. Midfield ũyũ rĩu aconeirie mĩaka 41 egũkorwo arĩ Milan nginyagia June tarĩki 30 mwaka wa 2027. Modric atonyire gũkũ mwaka wa 2025 agĩbunga bao 2 tu thĩinĩ wa ngarangano 37 iria athakĩte. Oho hingo ya mbĩtĩka cia World Cup iria cirarĩkire kũinĩkĩrĩra arateithĩrĩirie Croatia gũkinyĩria nginya gĩkĩro kĩa round of 32 magĩikio nja nĩ timu ya bũrũri wa Portugal. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta The Super Lady mũgũre wa Karuiru rĩu ngũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Mimi ni Collins Lumumba, kamanda wa mashabiki nchini Kenya aka Kenya One. Hatimaye kina dada wanaenda kufungua mechi yao ya kwanza ya WAFCON Jumapili dhidi ya Morocco. Hii ni mara ya pili kwa wasichana wetu kwenda kushiriki WAFCON. Ikumbuke 2016 walikuwa ni mara ya kwanza na kwa sasa wameenda mara ya pili. I think wako na ile experience sasa, ikizingatiwa kwamba wamekuwa wakipiga kambi yao kule Mirama, France. Kwa hivyo mimi nawapigia upato. Ningeomba Wakenya siku ya leo, vile tumekuwa tukishangilia World Cup, tukuje tushangilie dada hawa kina dada ambao ni wasichana wetu ambao wataleta sifa kwa taifa hili. Ikumbukwe pia, mimi ningeomba federation na serikali ichukue hii team seriously, kwa sababu unaangalia ile siku walikuwa wanataka kusafiri, walibidi waandamane ndiposa waweze kupata visendi vyao. Hilo liondolewe kabisa. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Kuihuria nĩ kuihuria Jomo wa Nyathira. Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũgĩ na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ ona biashara Rono ya Bojoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Muciĩ wa Tũginotana. Mũthenya wa Jumaa ni weekend starter. They pick my collar. Muciĩ wa Tũginotana. You say you get me, but I know say you the lie with the look in your eyes. Stop acting funny. Sure you know they pick my collar, don't call you 10 times. Yeah, I love you, even when I don't say you the lie. No, yeah, I miss you, even when I don't say you the wrong. No, Should not because of Jennifer. Now she dey do the dirty that, oh, Jennifer. Oh, I'm looking for that girl called Jennifer. Now she is spoiling your mind like a Lucifer. Hey, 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 Jennifer. Say I'm looking for that girl called Jennifer. Now she dey do the dirty that, oh, Jennifer. Oh, I'm looking for that girl called Jennifer. Hey, hey, hey. Forget it that Jennifer, she be casting over. She dey put some sand for my garri. yo. Come rain, come sun, I go love you better. But Jennifer, the lie, she just want your money. Now she be karashika and she go give you fever. If you look into her eyes, you go notice she's a wizard. I say be fine, Ronaldo, you dey cause a wahala. Yeah, another girl walk, yeah, another girl tap. Stop lying, you're like a picky somebody. The way you do, I don't feel that though. You're like a picky somebody. Oh my God, oh, stop lying. You know I love you, my darling. The way you do, I don't feel sad though. You're like a picky somebody. Oh my God, Yeah, I love you, even when I don't say it a lie. No, yeah, I miss you, even when I don't say it at all. No, should not because of Jennifer. Now she dey do the dirty that, oh, Jennifer. Oh, I'm looking for that girl called Jennifer. Now she is spoiling your mind like a Lucifer. Hey, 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 Jennifer. Say I'm looking for that girl called Jennifer. Now she dey do the dirty that, oh, Jennifer. Oh, I'm looking for that girl called Jennifer. Hey, hey, hey. Gloria Jomo Wanyagira. Gloria. Muciĩ wa Tũginotana. Unajifanya hunioni, labda mimi John Cena. Ulinifanya mfungwa wako, labda mimi Madiba. Sina plan, sina cash, hata pesa mi sina. Ndo maana unanitreat kama nimekuibia, lakini mi nimekupenda though. I don't know why you treat me like a criminal. Eish, we were just together though, on the same line, why you pressing enter though? Some man I act rough like John Cena, some man I get rough like John Cena. We used to be cool when I used to come through, now you wanna act tough like John Cena. G G G G G G G, hi boy. G G G G G G G. Some girl I want beef like hyena, some girl I get beat, I'm Serena. The girl I get loud, the girl I get wild, some girl I take shots like tequila. Hi boy. G G G G, hi G G G G G G G G G G. Unajifanya mwalimu wangu, labda we ni Nyerere. Nanfundisha kutulia, labda huna kelele. Takaraika na Belinda, hata mimi mwenyewe ungependa situlia kati we unaenda mbele, lakini mi nimekupenda though. I don't know why you treat me like a criminal. Eish, we were just together though, on the same line, why presidential though? Some man I act rough like John Cena, some man I get rough like John Cena. He used to be cool when I used to come through, now you wanna act tough like John Cena. Hey, G G G G G G G inside G G G G G G G. Some girl I want beef like hyena, some girl I get beat like Sabrina. Hey ha hey, some girl I take shots like tequila. Get it in down. G G G G. Hi bo G G G T T T T A G G G. Alright, T boy the flame. DJ exit. Ah, you guys did a lot here. No, it's too much. Shit. Kwanza cheza kama we hutaki, pili kata kama mishkaki, tatu ingia hapa katikati, toka jasho unaloa kama ni samaki. Cheza kama we hutaki, eh, eh, kata kama mishkaki, ingia hapa katikati, toka jasho unaloa kama ni samaki. Shisha. Chi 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 chi. Get it? Some man I act rough like John Cena. Some man I get buff like John Cena. You used to be cool when I used to come through. Now you wanna act tough like John Cena. G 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 G. Some girl I want beef like hyena. Some girl I get beat up Serena. The girl I get loud, the girl I get wild. Some girl I take shots like tequila. Hypo, hypo. It's too much. Show my George. Flourish and multiply forever and ever and ever and ever and ever. Yeah. Hey, hey. Yeah. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩkĩtie kũrika thoko-inĩ ya Premium Tea, na nĩ thutha wa minista wa ngirigaca Mutahi Kagwe kũneana gĩthĩi kĩa Japanese Sencha kĩa mũigana wa ciringi mirioni 360 kũrĩ arĩmi a Kangaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Gĩthĩi kĩu kĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya bũrũri wa Japan rungu rwa mũbango wa JICA, na nokĩo kĩganda kĩa mũmwe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kĩrathĩa cai mũhĩrĩga wa Japanese Sencha Green Tea. Minista Kagwe akiuga gĩthĩi kĩu nĩ gĩkũhotithia bũrũri wa Kenya gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa thoko cia kĩmabũrũri kũrĩa cai ũcio wa Sencha ũrĩkinyagia dora 10 harĩ kiro ĩmwe, ũndũ ũrĩa ũkũgacĩrithia kĩng'otore kĩrĩa arĩmi memathagĩra hamwe na gũtura mĩeke makĩria ya mawĩra. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro makĩria. Kuma ũmũthĩ Kenya nĩyo bũrũri thĩinĩ wa Africa noguo ithuĩ tũrĩhotaga kũruta majani metagwo sencha. Mũthenya wa ira minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩarakorirwo akĩhingũra kĩganda kĩa macani mwena wa Kangaita kĩrĩa gĩakĩtwo nĩ thirikari ya Japan na ciringi mirioni 360, ũndũ ũrĩa arakorirwo akiuga gĩkĩ nĩ kĩganda kĩa mbere gĩakĩtwo kaunti ya Kirinyaga thĩinĩ wa Afrika. Kĩganda kĩu gĩathondekirwo nĩgetha tũthondeke cai wa Japan wĩtagwo Japanese green tea, na thĩinĩ wa Afrika yothe gũtirĩ kĩganda ona kĩmwe gĩa gũthondeka cai ũcio wa Japanese, cai wĩtagwo sencha. Mũrĩ maigua? Githĩ mũtirauga orthodox? Githĩ mũtirauga CTC? Rĩuga sencha. Na kĩganda kĩu gĩakirwo haha 2019, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa kwaga ũiguano kana mbara tũbara tũnini, kĩganda kĩu gĩtũraga gĩtarĩ kĩarutithio wĩra, no kuma ũmũthĩ nĩ twaiguana ithuothe. Minista Kagwe nĩ arakorirwo akiuga kĩganda gĩkĩ gũkorwo kĩrĩ ũteithio mũnene. Inyuĩ andũ a Kĩrĩnyaga nĩ inyuĩ mũrĩendagia majani ma Japanese green tea, na tũrenda kĩganda kĩu gĩkũre nĩgetha twambĩrĩrie nginya gũkua majani everywhere, nĩgetha ũhoro ũcio wa Japanese green tea gũtuĩke thĩinĩ wa Afrika ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩendagia majani Japan. Ngorono ya wonjoria kuma thĩinĩ wa itinga rĩa Kangaita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ngorono ya wonjoria. Itemi-inĩ rĩa kwandandũra biacara ya ũkui taũni-inĩ ya Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, bengi ya Equity nĩ ĩhũrĩte njeki sacco ya Nacons ya mwena wa Othaya na matatũ 11 rungu rwa gĩtugĩ kĩayo gĩa kũnyitĩrĩra biacara nini. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro makĩria. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũkui makĩria mahinda-inĩ marĩa mokĩte ma mambura ma thigũkũ, sacco ya ngari ya Nacons kuma Othaya nĩ ĩhũrĩtwo njeki na ngari 11 nĩ bengi ya Equity. Wĩra wa bengi nĩ gũteithia mũndũ wothe wĩna kĩoneki kana kĩroto gũgĩkinyia na gũgĩthiĩ na mbere. Koguo ithuĩ tũnyitanĩte na sacco ĩno nĩgetha atĩrĩrĩ mone wangĩraugire mabange magacokeria mbeca ici no okorwo mangĩranire mĩaka 20 mĩaka 30, no rĩu mena ngari icio na nĩ igũciara ingĩ. Kũringana na Steven Mwaniki wa bengi ya Equity, nyongerera ya ngari ici cia cia kĩrĩu kũrĩ sacco ĩyo rĩrĩ bũrũri werekeire mambura ma thigũkũ ya Christmas kwĩrĩgĩrĩirwo kũhotithia sacco ĩyo kwambĩka nginyagia thabarĩ ndaya athii arĩa makoragwo mamĩhokete makĩrahĩra mwago. Athii aitũ nĩ makũ-enjoy thabarĩ citũ cia kuma haha gũkinya harĩa hangĩ tũmatwaraga, especially mũndũ agĩkorwo hihi nĩ arenda starehe kana nĩ mũrwaru kana ena kana, there is no worry, you are comfortable thĩinĩ wa ngari icio citũ. Ona haha twarĩkia ngari ici nĩ tũkũma finance nginya mũrandi ũngĩ wa gwaka, nĩ megũkorwo nginya petrol station yao. Nĩ kaũndũ kanene mũno ĩtagwo broad, broad interaction with the businessmen nĩgetha mahote gũkinyĩria kĩoneki kĩao hĩndĩ ĩyo na makũrie bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo, rĩtana nĩrĩikĩirio sacco iria ingĩ cia matatũ kũingĩra ũnyitanĩri-inĩ ta ũyũ nĩguo kũhota gwĩkũria na gũkũria amemba acio. Ĩno nĩ ngari ya mbere na ndirarĩ na rĩciria kana no nginye hau, no nĩ ũndũ wa kũnyitwo guoko nĩ Equity na board members a NACONS kĩo niĩ nginyĩte hau. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theũri wa Mbogo. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie hwaĩ-inĩ ũyũ metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Bas atä ndå ta nganja tå thiä te wega thaa ici itigarĩtie ndagĩka oro 8 peke yake tiguo ona safi ona cia Ndagĩka 8 tu citigarĩte thaa 10 ya ndĩ na mathaa macio nĩ magĩthianga mũno. Mayũkaga gĩthemba kĩu. Okay, rĩu rĩ harĩ na mũthuri twendete mũno ĩ, na nĩ njũĩ andũ othe a na kũrĩa ũguo Nyandarũa, ũgereire flyover ũgathiĩ Mũnyaka, ũgathiĩ kwa Haraka, ũgathiĩ na kũ, nĩ amakuaga na ngari ya KDL. Etagwo Kaguka, ena birthday. Happy birthday, Kaguka. Happy birthday, Kaguka. Andũ me harĩa Konja rĩ, nĩ mamenya mũthuri ũcio. Asante. Na ũmũthĩ nĩguo ekũririkanaga gũciarwo gwake. Ena mĩaka igana Kaguka nĩ ena kĩndũ 101. In fact nĩ mũthaka ĩ, ndiũĩ nĩkĩ mamwĩtire Kaguka. Nĩ very okay, nĩ mũnini, nĩ mũyang. Gũtirĩ mũndũ ũrũme mũthaka. Okay. Mũthaka nĩ rĩrĩ, mũthaka nĩ mũirĩtu. Mũndũrũme eragwo nĩ nĩ mũrũngarũ. Acha. Gũtirĩ mũthaka nĩ mũirĩtu. Ĩ, reke ngwĩre marĩtwa ma ma mwanake mwega etagwo rĩrĩ, ui, nĩkĩ kĩrariganĩra? Jomo. Nĩngakũrehera marĩtwa ma mwanake ũngĩenda kũ describe mwanake mũthaka, harĩ na marĩtwa mũndũ aheagwo. Mũrũngarũ. Nyoko. Ĩ ni nyoko. Na mangĩ maingĩ, na mangĩ maingĩ. Gũthakara nĩ kwa mũhiki. Ĩ sawa, nĩ ndakiuga nĩ sorry. Kaguka, happy birthday. O tiga nĩ kamwana kanyinyi. Ah, ũyũ ona wake na kĩndũ mĩaka 101. Ai. Ũcio ti Kaguka. Ũyũ ti Kaguka. Ndiũĩ andũ arĩa harĩa Konja, nĩ marĩtwĩra nĩkĩ gĩatũmire mete mũthuri ũcio Kaguka. Happy birthday, Kaguka. Na angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria, tondũ nĩ njũĩ ũkuaga andũ magĩthiĩ Nyandarũa wĩ ngari-inĩ, twarithia ngari ũkinyĩire gatagatĩ. Tunakupenda sana. Weekend yako iko aje? Mimi of course kesho nitakuwa naimba Mugithi, kwĩna parental blessing ya andũ megwĩtwo Karura team. Ndũngĩnjĩta kũrĩa ũrathiĩ kũrĩa. Ngwĩrire ndiragũtiga baba. Sawa, Ndikwĩrire baby. ũguo. Sawa, baby. Harĩa thindĩgua. Sawa, baby. All pull by Sagret. Kabisa. Tutigĩcemanie. Ũcio ti kũndũ ngathiĩ niĩ. Haya, Auntie Fidelis nĩ egũka. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Wonjoria wa Nanyuki gũtanywo kũhutio thutha wa mbirarũ, ha. Wonjoria wa Nanyuki gũtanywo kũhutio thutha wa mbirarũ cia Ngeretha kũrũgamia mĩhang'o yao. Nao aciari arĩa matunyirwo mbeca kũruta mahĩtia itua iria igoti mwena wa Naikuru rĩrĩa ĩre nĩ atĩa? Aciari arĩa matunyirwo mbeca kũruta mahĩtia itua rĩa igoti rĩa Naikuru rĩrĩa rĩreheririe Seneta Mandago na angĩ erĩ thitango cia cira wa gũtwarwo rwa arutwo bũrũri-inĩ wa Finland. Mũingĩ wa Nairutia kũrũrũngana ũgĩtetia kũhahamwo gwa kairĩtu ka mĩaka 9. Macio na mangĩ maingĩ. Auntie Fidelis Wang'ang'a nĩ egũka nĩgetha tũthomere marathiĩ na mbere gũkunũka. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Aya bas, twende nyumbani. Rĩu rĩ, nĩ kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe marakinyia mĩaka 35, tũmaririkanie nĩ ũndũ wa kaguka. We ndũrĩ mũyuthi rĩngĩ, gũtirĩ gwĩtio mbeca cia yuthi. Gũtirĩ kũnengerwo cia youth. Rĩu we ũmenye andũ arĩa angĩ makĩrĩra thirikari, ũkamenyaga harĩa ũrĩrĩragĩra. Tondũ andũ mareciria ti akũrũ, mtu kama amefikisha 35 years, Wewe sio youth. Wewe ni mzee. Haya basi, DJ Mark George akĩrĩ kũndũ gũkũ o ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Njuguna wa Irimũ nĩ maroka nĩ ũndũ wa tabarĩra ya shua shua. DJ Mark George Musapere. Ayeya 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 aye. Yeni. Ũtukũ wa mĩkwekwe. Yeni. Wandwara raihu. Yes, kwana atia? Niko fiti bro. Yes. Uko fiti kabisa Si wewe pia. tumejaja. Tumekuja. Umemuoka. Tumemuoka. Utupigie maneno mbili tatu. Si ndio? Wewe na weekend yako iko aje? Weekendi kama kawaida pale nitakuwa pale burudani Sunday. Tugakorwo na John Njagi na aini aingĩ aingĩ a kũrũga wa njikũ ithaka, harĩa burudani address Sunday no. Nĩguo Joy amacaria na igongona. Asa. Joy na Sadi wengi ndiranda mũno. Karegire kũnjĩ. Ĩni. Naguo tuko ũmũthĩ tũtikĩrĩ na mũgithi. Kũrĩa. Tuko na Sam wa Kiambo. Na Wakarish. Ĩni, na gakenio gagĩũka rĩngĩ. Nĩngũka. Watũkenirie mũno. Nĩngũka ambai Ĩni. mũthira ũndie ngĩ ndũĩ aini ũrĩa tũkorwo tũrĩ aingĩ. Gakeni arĩ kuo? Marugamĩte na Wakarĩndĩ. I thank God. I thank God. God thanks. Wakarĩndĩ ndokĩte. Ithuĩ twahanaine na Joy. Andigĩte hani. By the way, maingĩ akũrire Wakarĩndĩ. Ndũngĩonekire. Andũ mangĩũragia atĩ mũtĩ ũrĩa rĩ. Wahandirwo nĩ handũ harĩa. Yes. Na tũkĩrĩ na mũkũrinũ mũthĩ. Haya, Mr. Bandage Man. Ndukananjĩte ũguo rĩngĩ, wanjĩta ũguo na niĩ ndĩraga gakenia nona nguo ĩyo wĩnayo ya ngirini ũhana kĩgwa. Ũnie. Gakenia. Ni tondũ nĩ ndakũruma. Ũrimũ nĩ njoma ũnjikĩrie. Ndwĩruragĩra harĩa rũ harĩa rũkomeire. Harĩa rũkomeire. Harĩa rũhũthĩire. Ai. Niĩ ũrona no twĩgĩte. Ai, niĩ no twĩgĩte kwanja mwena wa irumi no mbara ndũngĩ. No noguo ũranjĩra atĩ ũrĩa ndĩkĩgwa. Niĩ ndĩrona nĩ inyuĩ mũtindaga mũkĩherithia magogo gũkũ mokĩte metĩte gakima. Nĩwona ũrĩa wonetie co-host. Nĩwe niĩ ndinauga acio angĩ we. Na mũngĩenda kũrũa na karwĩmbo wega, ũrĩa nĩ agũtoria. Ũruta kĩremba. Ũreciria atĩ ũngĩruta kĩremba kũrĩ ũndũ itangĩka? Tondũ nĩ njaga. Kũhitha. Ndĩratukania ngundi ũkamaka. Kwĩhe hinya nĩ kwĩhe hinya. Ndahũrĩtwo cuba ya mũtwe gĩkauma. Na ndagũthĩtwo nĩ mũhiki. Agĩcia nĩ ngũtiga mbara. Atĩ wambe ũkĩgĩre. Twatembeire mkono hau. No ndũkĩrĩ mwerũ mũno mũtwe tondũ ndũrĩ waruta kĩndũ nĩ ũndũ wa kwaga kũhithia mũtwe. Ndaigua nĩ ahũrĩte mũhiki. Niĩ ingĩamba kũrora ũrĩa handũ hau hana. Kabura gatikega. Gakenia gatikogĩ. Gaka nĩ gatigĩtie. Gatikogĩ biũ. Ningĩ rĩu kararora hau. Ũreke ũrimũ wakwa ũndeithagie. Niĩ ingĩamba gũ concentrate. Gakenia. Gakenia. Warĩ mũnini o ũguo. Kana nĩ gũka wokire ũkĩhinyara. Na kũra gatinda gĩgĩethwo. Atĩrĩ, rĩrĩa kareha tabarĩra ya Geria mũnyaka. Ageria mũnyaka. Nĩ nĩ gwakorwo na andũ aingĩ. Kũrĩ hĩndĩ kaugagĩrĩria nginya ũgakaiguĩra tha magĩte gũcokia mbeca kana mbaca, mbeca kana mbaca, makirĩte mbeca kana mbaca. Niĩ nyingĩrĩra review no niĩ kĩngiuma ingĩ concentrate na mũtwe. Abe ndĩgetagwo ka. Ndiangarie hiyo maneno. Ndĩgetagwo ka karoho. Ndũkũririkana mena Joseph. Rĩrĩa mahũra ndarama. Na andũ maugaga nĩ niĩ twakoragwo na gakenia. By the way. Na niĩ ngakua ngurũ rĩo. Ĩ nĩ niĩ. Mũno twabekagia andũ. Igoti ũgĩtio mbathi. Nĩ magana maya merĩ. Ũkĩhe gakenia Na ũkĩhe igana mũkandĩra. Nĩ ngakĩnora. Gĩgũkinyĩria. And otherwise mũkĩrĩ chonjo. Kũbiti. Na ithuĩ tũtirĩ na ũru. Asante sana. Mbura ĩrĩa ĩrĩ nja. Gĩthingithia kĩrĩa kĩahũra kĩrĩa earthquake. Twakana earthquake. Na gũkũ kĩrĩa. Rĩu ndũgũtũma Bahati. mũthikĩrĩria wa kũraihu ĩ. Aya kwĩna mbura no ti gũkũ. Mwena wa Taiwan. Kai nĩgetha mũcũacũe. Nĩ tũgũka nĩgetha tũcũacũe. Tũihũrie mwĩna Twĩ DJ gũkũ Mark mũthĩ George. twĩna DJ Mark George. Na Njuguna. Gwĩtwo Njuguna. Wawairimu. Wawairimu. Asante sana. Mũthikĩrĩria nĩ ngatho niĩ njĩtagwo kairĩtu gakenia. Etagwo Jomo Wanjĩthire ke gacekacekwo. Na gathuri kega ni. Bye bye. Bye. Bye bye for now. Cemania nawe rũciũ mũthenya wa racũria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Wonjoria wa Nanyuki gũtanywo kũhutio thutha wa mbirarũ cia Ngeretha kũrũgamia mĩhang'o yao. Aciari arĩa matunyirwo mbeca gũtetia itua rĩa igoti rĩa Naikuru rĩrĩa rĩrehereirie Seneta Mandago na andũ angĩ erĩ thitango wa cira wa gũtwara arutwo bũrũri-inĩ wa Finland, na mũingĩ wa Nairutia kũrũrũngana ũgĩtetia kũhamwo gwa kairĩtu ka mĩaka 9. Tumeshangaa sana siku ya leo kuweza kusikia kwamba judgment imeweza kutoka ati ya kwamba washtakiwa hawana kesi. Tunashangaa which country is this? Tuhoe thirikari ya national na hamwe na ajumbe aitũ makorwo magĩikara thĩ nĩgetha makorwo makĩmenya harĩa hangĩkorwo hatarathiĩ wega makorwo makĩaranĩria. Gũkũ nĩ maandamano twĩ namo nĩ ũndũ wa kana kerĩ gakũnyitwo kĩa hinya kairĩtu ka grade 5 na Irutia Primary School. Tũtirĩ tũrona kĩhoto na mwanake nĩ amenyekete na agapostwo kila mahali. Mũgũnda ũcio wothe rĩ wa rari tondũ ithuĩ twaingatirwo kũu kuma tũrĩ anini, ndarĩ class 1 na rĩu nginya ndĩ haha ndĩ mũthuri na tũtirĩ tuona haki. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, gĩcunjĩ kĩa 29 harĩ igana kĩa Akenya matiregiritania na mwahũ o wothe wa kĩũteti. Nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ gĩkundi kĩa ũtuĩria gĩa TIFA na ũrĩa ũtarĩirie atĩ Akenya aingĩ mationete ũguni mũingĩ wa ciama cia ũteti, ona ungumania nĩ ũgwetetwo ũrĩ ũmwe wa maũndũ marĩa manyirĩtie Akenya, ta ũrĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratarĩria. Ũthuthuria-inĩ ũyũ wa ica ikuhĩ wa kambuni ya TIFA, ũteti nĩguo ũmũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ athuthuria aya. Ũthuthuria ũyũ ũkĩonania President William Ruto nowe ũrĩ na uge mũnene, arĩ na gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ igana, akĩrũmĩrĩrwo nĩ seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Sifuna arĩ na gĩcunjĩ gĩa 15, nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka arĩ wa gatatũ na gĩcunjĩ gĩa 13. Tunatengeneza serikali ya broad base. Ninyi watu wa Kaungani, mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane? Ũthuthuria ũyũ no ũrongoreirie kĩama kĩa ODM. Seneta Edwin Sifuna arĩ nĩwe wonekanĩte gũkorwo arĩ na uge mũnene wa gĩcunjĩ kĩa 74. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, ũthuthuria ũcio no wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 44 kĩa arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM marĩ na mwĩhoko na Sifuna atĩ nĩ akahotana gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa arũmĩrĩri a kĩama kĩu arĩ no marĩ na mwĩhoko President Ruto nĩ akahotana itĩna rĩa kerĩ. Ũthuthuria ũcio watabanirio gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 13 na tarĩki 22 mweri mũthiru wa gatandatũ mwaka ũyũ, kũrĩa wakuruhanirie andũ 2048. Ihinda-inĩ o rĩu, ũthuthuria ũcio wa TIFA wonanĩtie kĩama kĩa ODM nokĩo kĩrĩ na ngumo nene gũkũ bũrũri-inĩ ya gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana, kĩrũmĩrĩirwo nĩ kĩama kĩa UDA na kĩrĩa kĩrĩ na gĩcunjĩ gĩa 17, nakĩo kĩama kĩa DCP kĩrĩ na uge wa gĩcunjĩ gĩa 12. Nĩ ũthuthuria ũratabanirio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, arĩa marakuruhanirio makĩũrio ciũria marĩ mĩciĩ-inĩ kwao na rũthiomi rwa Gĩthweri kana rwa Gĩthũngũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale nĩ athiĩte na mbere na gũkũmithio na njĩra nene kũrũmĩrĩra mĩario araririe na ĩrĩa ĩroneka ĩrĩ ya ũcogeri wa kũhũrithania ndũrĩrĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ĩrĩa araririe na rũthiomi rwa Gĩcumarĩ, Duale araiguĩka gũkũmithia rũrĩrĩ rũmwe akĩrũkuruhania na ũkoroku ta wa hiti. Nĩ mĩario ĩkũmithĩtio nĩ maseneta kuma mĩahũ yothe makiuga no ĩcogere ngũĩ mwerekera-inĩ wa ithurano nene ciũkĩte. Seneta wa kaũntĩ ya Narok Ledama Olekina rĩu arutĩte mũkana kũrĩ atongoria kũruta mĩario ta ĩyo. Seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enoch Wambua onake akiuga mũtongoria wa gĩkĩro kĩa Duale ndabatiĩ gũtuhũka mĩario ya rũmena. Ũngĩ ũkũmithĩtie mĩario ĩno nĩ Seneta Abdul Haji wa kaũntĩ ya Garissa, ona gũtuĩka speaker wa Senate Amason Kingi nĩ aramũkiririe na kuga Duale ndangĩarĩrĩrio bunge ndereti ya kũmũmũrĩka ĩtatemanĩtio. The Cabinet Secretary, the Honorable Duale, making a comparison of two communities, creating one community as more superior than the other. I want us to avoid such. It is not the time for us to divide this country. We are heading, Mr. Speaker, in a very dangerous ground. The elections are just maybe a year or so to go, and the utterances of leaders in respect to coexistence between communities, Mr. Speaker, is alarming. And it is wrong for any leader to stand in any podium and discriminate any one community in this country. Na mĩario ĩno ĩrĩa iguĩkĩte kwerekerio kũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ningĩ nĩ kũmithĩtio nĩ mũingĩ matũũra-inĩ makiuga honge ta NCIC na iria ihĩtanaga na arĩa maratuhũka mĩario ya rũmena ibatiĩ kũhiũka kũhĩtana na atongoria a mũhĩrĩga ũyũ. Johnson Mũrĩithi nĩ ekwaranĩirie na mũingĩ wa Kĩrĩnyaga. Mĩario ya minister nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩaria ũguo. Minister ndabataire gũkorwo akĩaria mĩario ta ĩyo tondũ akorwo kwĩna andũ ma anti corruption na arĩa mabatiĩ kũmũrũmĩrĩra nĩ abataire kũrũmĩrĩrwo tondũ mĩario nĩ ya kũrũithania andũ, kũrũithania bũrũri. Nĩkĩ arauga atĩ Kibaki nĩ akorirwo agĩathana, Kenyatta nĩ akorirwo akĩathana, Uhuru nĩ arakorirwo akĩathana, na twakorwo ithuĩ tũkoragwo tũrĩ a kabira, na oro ũguo gũkĩririkanaga atĩ nĩ makoretwo makiuga mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ mũkabira. Mĩario yake ũramĩkua atĩa? Mĩario ya andũ arĩa no ndĩmĩkuire ta mĩario ĩtarĩ mĩega ona hanini thĩinĩ wa Kenya, tondũ ona mũthamaki korwo no oe mĩario na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ abataire gũkorwo agĩtũma andũ arĩa mangĩoera andũ arĩa atua, tondũ ĩyo nĩ agũtũrũithania ithuothe. Amarĩtwa njĩtagwo Mwarimũ Karinga, nĩ niĩ MCA wa gũkũ Tebere. Nĩ tũmakĩte mũno na nĩ ndĩraiguire ũrĩa andũ arĩa araugire ta mũtongoria ndagĩrĩirwo kwaria ũguo. Mũtongoria agĩrĩirwo kũnyitithania andũ mothe. Mũtongoria ti mũndũ wa kwambagĩrĩria kuga kabira ĩno kabira ĩno, na andũ arĩa agĩrĩirwo kũmenya atĩ andũ a kũrĩa oimĩte, andũ acio tũtũraga nao gũkũ, kwĩna nduka nyingĩ ciao, nĩ mendagia marĩ gũkũ na tũmanyitaga wega. Gũkorwo mũgĩkũyũ nĩ atongoretie iyo si ũcio ti thĩna, tondũ nĩ kuretagia na akaheo kũringana na kura ciake. Nĩ tũkwenda tũmenye ukabira utingĩteithia. Nĩ njũĩ nĩ maugaga ũhoro wa Gĩkũyũ atĩ anga nĩ gĩkaga gĩgeka atĩ makoragwo ũtongoria-inĩ, rĩrĩa mangĩthiĩ prison makoraga Gĩkũyũ nĩ kĩingĩ, maregaga kũnegena nĩkĩ? Ũndũ ũrĩa ngwenda kũririkana, tũthiĩte gĩthurano, tũthiĩte gĩthurano, no nginya atongoria onaniĩ ndĩ mũtongoria tumenyerere mĩario itũ. Ithuothe tũma Kenya tũtikagaũkana. Asante, asante. Ndũgamano gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa Ngeretha rĩu nĩ ũcũngĩrĩire kũrũgamio kwa mĩhang'o ya mbirarũ iria ciũĩkaine ta Batuk na iria ikoragwo na kambĩ taũni-inĩ ya Nanyuki kaũntĩ-inĩ ya Laikipia. Ndũmĩrĩri ya ministry ya mbirarũ bũrũri-inĩ wa Ngeretha yugĩte Kenya ndĩnamerũhĩria marũa ma gũtabania mathomo mao rĩu magĩthamĩrio kũndũ kũngĩ. Makurutu 1500 a mbirarũ cia Ngeretha maratanyĩtwo kũingĩra gĩceceni-inĩ kĩu mweri-inĩ wa kenda, ũndũ ũrĩa rĩu ũtekũhanĩka. Gĩthua wa Irimũ nĩ aratarĩria. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mwaria wa ministry ya ũrangĩri wa Ngeretha, thirikari ya Kenya ndĩerũhĩtie marũa marĩa maretĩkĩria mbirarũ ici gũtabanĩria mathomo mao gũkũ Kenya. Ũguo mbirarũ ici nĩ igwetha kũndũ kũngĩ gwa gũtabanĩria mathomo mao nja wa Kenya. Ndũmĩrĩri ĩno ĩthiĩte na mbere kuga atĩ thirikari cia Kenya na Ngeretha nĩ ikoretwo na ndũgũ ya ihinda iraya, ũguo Ngeretha no ĩgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na Kenya mathingatĩte kũheo marũa maya. Nĩ ũhoro ũtuthũrĩte ndereti nene taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ amu mbirarũ ici gũkorwo cigĩikara gũkũ ikoretwo na mawega na mawaganu matiganĩte. No hakorwo hena kaundu mataiguithanĩirie, no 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 tũhoe thirikari ya national na hamwe na ajumbe aitũ Makorwo magĩikara thĩ nĩgetha makorwo makĩmenya harĩa hangĩkorwo hatarathiĩ wega makorwo makĩaranĩria. Harĩ wega wacio, nĩ ikoragwo ciandĩkĩte andũ aingĩ mawĩra na nĩ ũndũ ũcangagĩra hanene kũrĩ ũkũria wa taũni ĩno. Ta mbeũ njĩthĩ nĩ makoragwo makĩheo wĩra mũingĩ mũno wa gũthiĩ kũrĩa battle group, na ĩyo ĩkoragwo nĩ ĩmwe ya job creation. Onokorwo magũthiĩ mĩeri 2 kwao nĩ kũnungaga gĩtũngũrũ. Mbere nĩ tũkwamba kũringwo kĩ-economically nĩ tondũ ithuĩ tũtũrĩte tũrutithanĩtie biacara na andũ aya, magũraga nduka citũ, magũraga nguo citũ, magũraga iratũ citũ, na makwanjĩrwo contract nĩ kuonania biacara ĩyo nĩ yamba ya kanjũ. Mwena ũngĩ nĩ atĩ mbirarũ ici cianacukĩrwo mawaganu matiganĩte ta njũragano na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie na wagi wa njĩra njega ya gũcithitangira gũkũ Kenya ũkaritũhia igeria rĩa gwetha kĩhoto kĩa arĩa mahutĩtio. Imwe cia itũmi nĩ gũkorwo nĩ ĩrenda autonomy mũno mũno atĩ mũnjoni oka gũkũ gwitũ nĩ agĩrĩire gũkaga gũthitangwo ekia mahĩtia agathitangagwo na mawatho ma Kenya. Wa kerĩ, thirikari nĩ ĩrarora na ĩkona mbia iria British Army ĩramĩrĩha talent ya gwĩka training iti njiganu. Akorwo nĩ ta ũhoro wa gĩkuũ kĩa Agnes rĩ, Wanjiru mũirĩtu ũrĩa oragirwo nĩ thirikari nĩ jeshi cia Batuku rĩ, twambe tureherwo mundu ucio wamuragire na tumutirae na tumuohe guku. Kuri uguo riu muingi guku wetereire kuona itua riria thirikari igutacukia rigie ndugamano ino. Githui wa Wairimu, Laikipia. Muthenya umwe thutha wa igoti ria Naikuru kwehereria cira amwe a aria makuruhanĩtio na ngungo ya mũbango wa gũtwara arutwo magathomere mabũrũri-inĩ ma Finland na Canada, aciari arĩa morirwo nĩ mamirioni ma mbeca nĩ matarĩirie kwaga kũiganĩra. Ũmwe wa arĩa marehereirio thitango ici nĩ seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago, na makĩaria marĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret, aciari aya maugĩte nĩ ruo rũingĩ kuona mĩaka 4 kuma morwo nĩ mamirioni ma mbeca, igoti rĩgĩcoka kuga gũtirarĩ na ũira wa gũkorwo gĩkuruhania ekũĩrwo. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Nĩ aciari na arutwo makĩaria gũkũ Eldoret marauga atĩ nĩ momĩrĩte mĩaka mĩingĩ metereire kĩhoto kũhanĩka thutha wa gũkorwo nĩ mbeca nyingĩ, no makauga atĩ nĩ matete mwĩhoko thutha wa igoti mũthenya wa ira gũteanĩria cira ũcio ikiuga atĩ gũtirarĩ na wĩira wa kũigana. Nimeshangaa sana siku ya leo kuweza kusikia kwamba judgment imeweza kutoka ati ya kwamba washtakiwa hawana kesi. Tunashangaa which country is this? Je, hii ni haki kweli? Na je, kama wanasema pesa hawana makosa, hiyo pesa ilienda wapi? Where is that money? Kwa sababu now it's almost 4 years down the line. Watoto wako nyumbani, walikuwa na matumaini ya kwenda kusoma, wengine walikuwa na matumaini ya kuimarisha maisha yao. Where is justice in this Republic of Kenya? Kesi wanasema ile kitu hata imeniuma zaidi kwa hii kesi ya Nakuru, sema ati hakuna evidence, na mimi nimeenda na banking slip, nimeenda na advert, alafu nasema hakuna evidence. Hii makoti wanataka evidence aina gani? Rĩu nĩ maroria thirikari ya bũrũri kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria ciana ciao nĩguo ihote kũhingia iroto ciao mĩtũrĩre-inĩ na ihote gwaka rĩngĩ mĩtũrĩre yao. Kila mtu anakuwa na dream ya kuchange home. Kwetu nyumbani we are not that well off. Kila mtu ana struggle. My mom ni single na pia ameumia mguu, so ilikuwa maybe kumtoa tu position yako. Ni uchungu kuwaona wameendelea na ndoto zao, ilhali mimi bado niko nchini naendelea kutafuta haki yangu ambayo kila mwaka inashinda iki being extended. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na mũingĩ wa taũni ya Nairuti ya gĩcigo-inĩ gĩa Kĩeni nĩ ũrũrũnganĩte na kũhinga barabara nene ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Nyahururu ũgĩtetia thiea wa maobitha a borithi gũikia ngono mũndũrũme ũrekwo kũhahama kairĩtu ka mĩaka 9 mũthĩ wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Mũingĩ ugĩte gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere kũhanĩka itũũra-inĩ rĩu, makiuga mationete ũteithio o wothe wa maobitha a borithi. Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Nĩ kĩrĩro kĩa mũingĩ wa taũni ya Nairuti ya Kieni kaunti ya Nyĩrĩ ũkĩrũrũngana ũgĩcakaya gwĩkururia kwa maabitha a borithi gũikia ngono mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrekũĩrwo nĩ ũranyitire kĩa hinya kairĩtu kamwe ka mĩaka 9. Tũgĩkũmbithia gĩko kĩũru mũno kĩrahanĩkire mũthenya wa iyo gũkũ harĩa kana ka mĩaka 9 karanyitirwo kĩa hinya na nĩ mũndũ ũramenyekana tondũ mbica ciake nĩ cioirwo CCTV. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thirikari itũ tuonete makĩoya ikinya, gũtirĩ mũndũ tuonete thirikari Guoko gwa thirikari, aikari a itũra nĩo manyitanĩte nĩgetha mahote gũcaria mũndũ ũcio. Njĩtagwo Ruth Nyagothie, gũkũ nĩ maandamano twĩ namo nĩ ũndũ wa kana kerĩ gakũnyitwo kĩa hinya, kairĩtu ka grade 5 na Irutia Primary School. Kerĩ gakũnyitwo kĩa hinya na kumanagia na thikũ 3 thiru tũtirĩ tũrona kĩhoto, na mwanake nĩ amenyekete na agapostwo kila mahali na ndarĩ aranyitĩka nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩkĩo twauga tũke twĩyumĩrie ta aciari tũke twethe kĩhoto kĩa mwana witũ. Mũingĩ ũyũ ũrĩa ũkũhingĩte barabara nene ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Nyahururu gũkũ makiuga mũndũrũme ũcio ũrĩa ũronekana nĩ kamera cia CCTV ndarĩ araikio ngono, makiuga borithi matiramateithĩrĩria gwethana na kĩmaramari gĩkĩ. Heo mbica rĩ ya mũndũ ũcio na nĩ thirikari rĩ matiroya ikinya, na rĩrĩa tuoya ikinya twandamane moka gũtũhũra magĩtweheragĩria mahiga, na nĩ tũrenda tuoe haki itũ. Korwo nĩ moka na haki njega, kwanja thigari cigĩtũrumaga na nĩ ithuĩ tũcihete wĩra, nĩ twehererio okorwo matigũtũrutĩra wĩra, tondũ mwana ũcio tũrĩ na ruo, tũrĩ na ruo thirikari. Kũringana na mũingĩ ũyũ, gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere kũhanĩka, makiuga borithi matikoragwo na ũteithio maramahe. Twĩna kĩeha mũno nĩ tondũ mwaka ũcio ũngĩ ũrathirire nĩ kũranyitĩtwo mwana na gũkĩribotwo, no gũtirĩ sheria yoirwo nĩ thirikari. Mwaka ũcio, mwaka o ũyũ nĩ kũranyitirwo kana kũrĩa Njikace, gũtirĩ sheria thirikari ĩratũteithia. Tũroria thirikari tũreke ĩingĩrĩre. DCI marĩ kuo na tũtionete magĩka ũndũ, thigari citũ irĩ kuo na tũtionete magĩka ũndũ, ũguo nĩ tũrakũmithia ũndũ ũcio na njĩra nene mũno. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Tũkũrĩkĩria kaunti-inĩ ya Naikuru, na igoti rĩa Naikuru nĩ rĩheanĩte mũthenya wa gũtua cira wĩgiĩ mũgũnda wa aikari a itũra rĩa ũtheri wa Rari, thutha wa cira ũyũ gũkorwo ũtĩrĩtio kwa ihinda rĩa mĩaka 30. Nĩ ndeto ĩkũngũĩirwo nĩ amemba, makiuga marĩ na mwĩhoko mũnene wa gũtonya mĩgũnda-inĩ yao matarĩ na wagagu ona cira ũyũ watuĩka wa gũtuithanio. Robert Wamaina atũtirĩhere na ici. Rũthanju rwa ĩka 22 nĩruo rũkoretwo na ngucanio ya igoti-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 30. Wa memba mũgũnda ũyũ maceraga igoti-inĩ rĩa Naikuru gwetha kĩhoto gĩa kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ gũtarĩ maciaro. Ĩndĩ rĩu igoti rĩa Naikuru nĩ rĩheanĩte mũthenya wa gũtua cira ũyũ na kũhinga bairo ĩyo. Nĩ tũkoretwo tũgĩbuatĩrĩra ũndũ ũyũ wa ũtheri wa rari na mĩaka 30 ti mĩaka mĩnini. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakena nĩ tondũ wa igoti rĩrĩ rĩa Naikuru na nĩ tondũ wa gũtũhe ũtheri atĩrĩrĩ, tarĩki 4 Dithemba ũtheri nĩ ũgũkorwo wonekete. Kĩndũ kĩrĩa ithuĩ ngũcokeria ngatho nĩ igoti rĩrĩ tondũ nĩ rĩtũhete haki itũ, rĩthi na mbere na gũkindĩra ũhoro ũcio nginya tarĩki icio matũhe kana mbere tũkegwatĩra. Nĩ cira ũrĩa ũrarĩrĩirio tarĩki 4 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ, ene mũgũnda ũyũ makiuga makoretwo marĩ akombori kwa ihinda iraya kuma rĩrĩa mũgũnda ũyũ wetahĩirwo nĩ andũ angĩ na makĩhamũrithio. Ndĩ mũkimbici wa mũgũnda ũcio wa ũtheri wa rari tondũ ithuĩ twaingatirwo kũu kuma tũrĩ anini, ndarĩ class 1 na rĩu nginya ndĩ haha ndĩ mũthuri na tũtirĩ tuona haki. Harĩ mũgũnda ũcio 22 arĩa me displaced, in fact nĩ family more than 50,000 tondũ nĩ tũciara nĩ gũciara nĩ tũciana. Ta rĩu niĩ ndarĩ mwana mũnini tũkiuma mĩgũnda-inĩ ĩyo na rĩu ndĩ mũtumia ndĩ na ciana, koguo nĩ family nene. Tũreterera judgment mweri 4 tondũ twĩna maratathi, mũgũnda nĩ witũ, ona arĩa mĩkora ĩrĩa ĩtũtunyĩte mũgũnda ũyũ ona ndĩikaraga kũu. Ene mĩgũnda ĩno na arĩa kĩhumo kĩao nĩ Rari kaunti-inĩ ya Kiambu makiuga kũrĩ na aciari ao makuire metereire cira ũyũ ũthire nĩguo mahũndũke mĩgũnda-inĩ, kũrĩa ona amwe mathikirwo mbĩrĩra-inĩ cia mũingĩ kuona matingĩahotire gũthikana mũgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa cira. Ũngĩrora haha atumia mokire na ciana na nĩ andũ anini tondũ aciari ao amwe nĩ makuire, amwe matingĩhota gũkinya haha. Nĩ mĩgũnda itũ aciari aitũ magũrire, aciari aitũ magatire mena ruo rĩrĩa mbia ciarĩ na thĩna na matikoragwo mĩgũnda-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ.